mutino-ini wa barabara mwena wa Machakos Kambaini na muingi wa Kariobangi North kuga no yahariirie gucagura mutongoria wina ikiro ngindiriku. Juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wa Kasungu. Mimi nataka kusema hivi. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni hurubaro ya blue. Na tondu kwi undu ile muhituke ni mahinda tutimahete ucio. Tumahete undu ile ria wi ihinda-ini riri. Memenye tondu na wanake ni matukanirwo muno. Riu no nginya tuthondeke barabara citu ici cia gukuma hikaine niketha mukuria wa mucereri agakoragwa cost of production ni ukirethi. The order fill rate ama madawa was 30%. As we speak, we are now over 70%. With the leadership of waziri wetu wa health kwamba by December lazima iwe over 90%. No marerorera matelevisionini makona cieko iria irekuo ni irua ria na kuu micii-ini. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kiaha kuria andu atatu ni makuire hau kurumirira mutino moru wa barabara mwena wa Chiumbi kuria kaunti-ini ya Machakos Kambaini barabara-ini ya Mombasa. Ohoro makiria ugite mutino ucio kuruhanirie bathi ya athii 43 na turere ya maguru 26. Komanda wa borithi kuria mwena wa The River Anderson Bai oigite aria makuire ni hamwe na ndereba matatu iyo iria ikumite guku mucii munene wa Nairobi erekeire mwena wa Kathiani kuria Machakos. Andu aria magurarire riu marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Machakos level 5. Tugithie na mbere ni ati mutongoria wa bururi William Ruto oigite thirikari kana muingi wa Uganda wina wiyathi wa kuhuthira mai mairia ria Indian hari mihang'o yao hatari mundu uramathogoja. President oigite thirikari ya Kenya orodo umwe na thirikari cia Uganda itiri na mahinda ma kuingirira mbitika gatagati-ini ka direct ya no bataire kuhuthira mai macio ma iria ria Indian. Aya no horo cio ndagika nini akiaria kuria bururi-ini wa Uganda itora-ini ria Tororo kuria aria mari hamwe na President Yoweri Kaguta Museveni kurigoria kiganda kia waki wa Shuma. Reke tuthikiririe miario ya President. The sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya, and that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. We have time for progress. We want to work together to create jobs. We want to work together. Aya ucio ni President William Ruto akiaria ndagika nini kuria kana itora-ini ria Tororo bururi-ini turiganitie wa Uganda agithengia nganja ciĩgiĩ atĩ thirikari ya Uganda ĩna wĩyathi wa kũhũthĩra maĩ ma iria rĩa Indian mĩhang'o-inĩ yao ya kĩbiacara. Na gwa kahinda gaka nĩ hĩndĩ President Yoweri Kaguta Museveni araruta ndũmĩrĩri thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Tũthiĩ kuo ndagĩka oro nini tũthikĩrĩrie namo marĩa General Yoweri Kaguta Museveni aroiga. Processed minerals, all of them. Let them stay in the ground. If the present generation are asleep, kama watu wale wamelala, labda huko mbele wengine watakuja ambao wako na macho ya kuona. So I want to congratulate Dr. Guru for helping us to fulfill our vision.
Gatho cione President General Yoweri Kaguta Museveni, President wa Nkolia bũrũri wa Uganda akĩruta ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa kĩrugũrio kĩu gĩa kĩganda gĩa gũthondeka cuma kũrĩa mwena wa Tororo, kĩrĩa nĩ kĩamwonjeria na mũigithia kuma gũkũ Kenya wĩtagwo Guru kana Devki. Tukiuma Uganda tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ na tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Kariobangi North, kũrĩa ahũranĩri arĩa maramereria matagĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Kariobangi North gũkũ Nairobi mathiĩte na mbere kũnyitithia thinga kambĩini ciao, na aikari mwena ũcio moigĩte marenda mũtongoria ũrĩa mũkagĩra na gũtuithania moritũ marĩa maragomana namo. Ciama cia ODM, UDA na DCP nĩcio irang'eng'anĩra gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo gũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa mwena ũcio Joel Munuve. Jathani kama wali na ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ inya mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa MCA mwerũ wa Kariobangi North gĩtabanio, kambĩini cithiĩte na mbere gũcaca mwena ũyũ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũtarĩirie maũndũ marĩa maratanya kuma kũrĩ mũtongoria ũrĩa wacagũrwo. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũtarĩirie maũndũ marĩa maratanya kuma kũrĩ mũtongoria ũrĩa wacagũrwo. Amatongoria kwa ihinda rĩa mĩeri 20 yũkĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũhũrani wa iturwa kĩu na kĩama kĩa DCP David Wanyoike akiuga wona acagũrwo muoroto mũnene gũkorwo gũtetera aikari magĩe na maĩ, na ningĩ matikaigatwo kũrĩa maikaraga thutha wa kĩrĩa augĩte nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana. Ndĩrendi kũruta wĩra gũteithia Kariobangi ĩno itũ, korwo nĩ maĩ to make sure broti ciothe iria arengirwo maĩ, bills icio nĩ ciawevwo, korwo nĩ boreholes iria twĩnacio, andũ metĩkĩrio mahũthĩre maĩ mau, matawa twakie, basari tũneane, tũteithie anake aitũ mane mawĩra, atumia aitũ tũmaempower harĩ maũndũ marĩa mekaga. Korwo nĩ thoko ĩno itũ ya ihiga to make sure hena ga footbridge harĩa gakũrehe customers kuma kĩama iko nginya mwena ũyũ. Rĩu mũingĩ wa wadi ĩno nĩ mathingatĩte gũkĩyumĩria gũcuka mĩtĩ gũthura mũtongoria ũrĩa marenda. Tũtigetĩkĩre kũgaya kura citũ, tũgokĩra tene na tũtikenderio guoya, no ithuĩ tũrenda thayũ. Andũ mahora kura maikare 100 meters kuma harĩ polling station, tuweke siasa cia thayũ, siasa cia wendo na cia maendeleo. Kila saa tunakaa huku na mainzi, maji hakuna, choo zetu haziosangwi, tuko na masida mingi sana hapa kwetu Kariobangi Market. Tuwa kwanza atuangalie sisi wana biashara wa hapa Kariobangi Market. Hizo matakataka zimejaa huko, tuanze kutolewa. Tunaigianga huku, tunatoka kama tubo imefura. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyakera nĩ ũrĩtie aiki ya kura kuma Kariobangi North kũrũgama na Wanyoike nĩguo agakorwo akĩmatetera mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ no nginya tũrũgame na witũ. Kanagĩria kĩ? Kayo. Kanagĩria kayo. Ngerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa thirikari cia matũra kana gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya na ithingatĩtwo ciamũre kĩgĩna gĩa kũrũgamagĩrĩra irua rĩa imwana. Nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio kũhĩtũkĩra rũhonge-inĩ rwa ũndũire ĩrĩ ta njĩra ya kũramata na kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ athuri hĩndĩ ya igongona rĩa imwana kuma itĩri-inĩ rĩa Tumaini kũrĩa Nyandarua twarĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Simon Nguri aratumenyithia. Athuri a kĩama kĩa marĩa makoretwo magĩtabania magongona ma irua kĩũgĩkũyũ mathingatĩte aciari metĩkĩre gũtwaraga ciana cia tũhĩĩ kũrĩ athuri rĩrĩa makinya nĩ kũrua nĩguo gwĩthema na irĩra mũgarũ iria makoretwo makĩheo nĩ nyanake njaganu matũra-inĩ, na oho makenda thirikari cia kaunti kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ kũhũraga njeki mĩhang'o ĩyo o mwaka. Na magavana othe maige mbeca thĩinĩ wa budget, moti agwĩtio mbeca nyingĩ ona gavana kũruta kĩndũ anyende kũria magavana ma Mount Kenya region ona mekĩre mbeca thĩinĩ wa budget ma support culture itũ, boy child, girl child, woman child, single parents, board parents, andũ othe mateithio thĩinĩ wa. Na no tũngĩũria nginya ona thirikari kinyage gũkorwo ĩna mbeca ĩtengete thĩinĩ wa county nĩgetha tukahota irua nĩ kĩndũ kĩa bata o mũndũ nĩ ataragwo. Hĩndĩ ya igongona rĩu bata wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũcokereria ũndũire wao nĩ ũtĩtĩrithĩtio. Rĩu athuri makĩenda magongona ma irua matigĩrwo athuri matabanagie, makiuga ĩno noyo njĩra ya gwĩthema na ciĩko cia irui kũhũrwo cirĩ mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na gũtarwo nĩ nyanake iria cirĩ na mĩtugo mĩkĩgamu. Andũ othe mathiage gũkũ rĩu gũkũ ndĩ nĩgetha maheagwo ũtaaro ũrĩa mwega
tondu utaro wa kura gicagire ni urehire thina tondu ni wa kunyuo bangi na maundu maingi maria matagiriire uguo ni tukwenda tutaragirwo ciana citu ni athuri aria mena kirira gia gutarana twigirira imbeca cia aria mwana wa kahii nigetha ona ciana ici na mweka uguo tondu gukura ona aciari nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa athuri a kĩama harĩ gũcokia rũĩ mũkaro gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra nao gũtigagĩrĩra atĩ nĩ mahunjia ndeto njega ciĩgiĩ ũndũire wa Gĩkũyũ. Gũkũ mena ũtaro mwega na nyingĩ makorwo mena mĩtugo marũmagĩrĩra arĩ guo kũgimaria ciana nĩgetha ciana ikorwo matina discipline. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na kwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu athuri a ndudi ya kĩama mwena wa Kairi Gatũndũ ya rũgongo nĩ marutĩte mahĩtia marua ma mũciĩ kũrĩa ciana cikoretwo cikĩherithio na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ. O moigĩte matirĩkoragwo magĩtabania magongano mao mũthenya wa Kiumia nĩguo gũtige kũhana tarĩ macindano na kanitha oro ũndũ ũmwe na ũndũire. Ihinda-inĩ no kanitha ĩthiĩte na mbere na kuuga ĩtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa kũruithia mwana wa kahĩĩ amu ĩrĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa wĩigĩrĩrĩki ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Athuri a kĩama mwena wa Kairi Gatũndũ ya rũgongo nĩ mamenereirie mbara iria ciratũngio anake arĩa mararuĩra mĩciĩ-inĩ na kũmacũngĩrĩria ikuũ makiuga ũyũ nĩ mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda. Oho nĩ tũrakũmithia marua marĩa makoragwo makĩhanĩka mĩciĩ-inĩ marĩa marahanĩka gwakorwo kwĩna nyanake iria irathiĩ igatuĩka cia gũteca na cia kũgia ciana icio magatuĩka kũmahũra rĩngĩ ona makũmaruta ona muoyo. Ithuĩ nĩkĩo tugaga andũ moke gũkũ gũikaraga athuri gũtikaraga andũ a kũhũthĩra indo njũru. Kũruithĩria ciana mũciĩ kwĩna ũgwati mũingĩ mũno no marerorera matelevishoni-inĩ makona ciĩko iria irekwo nĩ irua rĩa na kũu mĩciĩ-inĩ. Mũturi wa Gĩtaũ ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ athuri a Kiambu matirĩkoragwo magĩtabania magongona mothe wa Kiumia arĩ njĩra ya kuonania matiracindana na kanitha amu Ngai no ũmwe. Ithuĩ ta athuri a kĩama kuma Kiambu yothe nĩ tuonete nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na kanitha tũtige gũkorwo tũtirahũrana na kanitha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ tondũ magongona marĩa tũthiaga kũruta marĩa marutagĩrwo kanitha-inĩ Ngai ũcio tũhoyaga kũu kanitha-inĩ no tũhoyaga gũkũ. Ihinda-inĩ rĩu athuri a kanitha makĩaria thutha wa kũrekereria ciumĩri thukuru-inĩ wa Tumaini mwena wa Mwĩhoko Rũirũ maugĩte ihinda nĩ ikinyu kanitha ĩtigĩrwo irua. Ciari mecirie ũhoro wa kũrehe ciana ciao kanitha-inĩ nĩguo tũgateithanagia nao nĩ tondũ kwĩna mũthingi mwega. Nyumbani analetwa hapa anapewa mafunzo ikifuatilia maadili ya kikanisa. Ukijua hata in the Old Testament watu walikuwa naenda mafunzo kanisani. Mwena wake na rĩra gĩkundi kĩa Goal Setters kĩrĩa kĩratabanĩtie irua kiugĩte mwana wa kahĩĩ nĩ ang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa gũtirika ũrĩrĩ ihoto cia mwana wa kairĩtu cithiĩte na mbere na kwambarario. Rĩciria rĩakwa rĩa gũkorwo ndĩ na mũgambo mũnenanene wa kũrũĩra mwana wa kahĩĩ rĩaumire thutha wa gũikara ngarora threats cia mwana wa kahĩĩ na understand threats cia mwana wa kahĩĩ na ningĩ understand atĩ mũthuri ũrĩa arĩ we mũreri wa mwana wa kahĩĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana wa kahĩĩ amũtue mũndũrũme nĩ akoretwo arĩ thutha mũno harĩ ũreri-inĩ wa mwana wa kahĩĩ. Child nĩ ariganĩire na mwana wa kahĩĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ nĩ mwana wakoragwo na haro na ithuĩ tũrenda kũgeria kũmũcokia mũtaratara ũrĩa Ngai athondekete. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na kuo kũrĩa mwena wa Moro aciari nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na kũramata ciana ciao rĩrĩ hingĩte mathukuru. Na rĩtana rĩa athuri a kĩama mwaki-inĩ wa Moro taũni makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari kũrora ciana ciao na gũtigĩrĩra cirĩ na mĩgendere mĩega. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ barabara na mĩtaro ya maĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩma Ingĩ oigĩte barabara nyingĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere kana maĩ kana ĩthũku, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o ya kumĩria magetha ma mũcere mĩgũnda-inĩ. Amwe na ũguo oigĩte mĩtaro ya kũingĩria maĩ kana kanaro nĩ mĩthingĩku, ndeto ĩrĩa ĩhĩngĩte mũtaratara wa kũingĩria maĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo ya maĩka.
mai kana ro cingikorwo ci lined ona no tubote gukuria mucere tutena thina wa mai tondu covid ikinyaga ukona ati kuna arimi matena mai ukona andu ni mararuira mai mundu ni arenda gwake kugie mai ni matiraigana ng'ombe na kuria kianda ni cirenda kunywa mai kaundu ta kau riu tungikorwo na kana ci disilted na cingi ci lined mai ni megukorwa me efficient gacoka ngauga atiriri na tondu ni murathikiriria muraigwa president akiuga ati guti bururi ungitwika first world country na niguo turorete gutua bururi uyu first world country utena irio cia kuigana no utena infrastructure na infrastructure nake muikarigite wa thothe ya arimi ya mucere mora GM Ndege Muriuki oigite magetha ma mucere ni mongererekete thutha wa gukorwo kwina mai maingi kuma demu-ini ya Thiba. We are thankful for the dam na ngai gukorwo ena ithui hamwe nigatwata ku produce those things. Murimi wa mucere guku Mwea ni murimi wirugametie umuthi ungithi cagine kuria twaikaraga gutiri mundu urakana ndoro riu turakana mahiga na mundu arenda kurima oeke igire imere igire akorwo ni akanyumba permanent sukuru goko cia kanda menenyi gukira cia public tondu twi na mbeca economy ito ya Mwea na economy korego tike vibrate in a very good way kira gituhitagiria no kimwe ni atugu mucere ni gutuika imported ni turiga goria tukuretie tugutwara nako kana wage ya mbei tugacoka mugunda na njireri thaa mugwanja iraitukia ndagika 15 na riboti ya mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo yatũigĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Sam Njuguna agĩa na mĩaraho mĩega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, atiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Kamau wa Karugo kuma kũrĩa Gatondo South. Ngai njiguĩra tha oya Ngai tũkaĩ ndarigĩire iroge na ndirĩ ndaruma Ngai na ndatũra thiũrũrũkĩtwo nĩ ũkĩa na mũrũro ta njũkĩ ngĩhũnga iroa ĩgĩcaria wĩra ndĩ mũthomu gĩthomo gĩtandeithagia nĩciathuurire ndongoria na ciringi thikũ ici nĩyo yaragia ĩndĩ rwarutire njĩragwo njoke mũhuko ĩndute gĩtuĩku Ngai igĩra thandĩ waku wai Ngai noe mwĩhoko wakwa kabisa. Ona tutire twambĩrĩria ngogoyo na kĩarũtara ũmũthĩ nĩwe wamĩambĩrĩria. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Gĩthiĩ handũ keraga mũkĩra-inĩ ndikaĩngĩce itonga kũrĩa naĩ matikwenda kwa mũndũ ici ngaita ndĩagaite gũcienda na ndĩ mathĩna rika rĩakwa arĩa magĩire mũnyaka magĩkĩona mawĩra mangĩnyona ĩingĩra kwao wabici ĩmeunaga makagera wathuga ĩthika makombe Ngai igĩra thandĩ waku ũi Ngai noe mwĩhoko wakwa ĩma atĩ agĩthiĩ na njĩra ageraga mũkĩra-inĩ ndakahĩngĩce itonga taciĩho irarĩ kũrĩa Arũai mũthenya ũngĩ no witũ gũtũmakere maitũ mwana wake arĩ o muoyo no ndĩretha no ndĩrahũra kĩrĩo ĩciathirakara kĩndũ kĩũru na mũrimũ ĩndũ irio na mwĩhoko Ngaiga Ngai gũcinwo njũrĩre thĩ na ngumo njũru ĩtũũre na ndeita gũtiga mami witũ yona mathĩna na kwa Ngai ngaituĩra ĩkwĩruta muoyo Ngai igĩra thandĩ waku woi Ngai noe mwĩhoko wakwa ĩma na
Ndirenda itate na tukorwo tugikenerera Christmas. Changamkia Krisi ogwikatia. Kwena ciringi 10,000 na 50 cia kwihotanirwo tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Hũra *236 *2# wĩyũrie ciũria ũkorwo ũkĩhotana. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo na point nyingĩ na ũngĩhĩtia kĩũria ũkaheo point 50. Omothe mathatu kurorerwo ni mundu gwitwo Shege wa Cookies ari kuria Kariobagi. Omothe Shege niwe timekeeper. Shege gaitheka. Na ndugatigwo na thutha. Kirithi ino ukorwo wi mundu wina mbeca urorio ciuria cia Inoro FM tu atire kiuria kirito hau ne *236 *2# ukoihinya ihoria ciuria wekera 10,000 mondo 20 kana 50 gogo yo gitata yo dige kenegete kiria na gikaitokio ne BCLB license 0000297 alia mu diaspora karibuni sana gogo yo ne ambereria kama unogesho wa Wabui ndirona mure athikiriria gogo yo kuria Club 06 kuria Kamuru ndona ogetia safari ya Samburu eterera mushai wake manigo akero ate shui wa Githurai geitheka muno shui wa Githurai omothe hado Githurai dahi atire ndogesho ne aratako down memory lane. Goyo back to back. Umade bina banadi ida kaizina zito nato tikia dia twagori de zakame netare gauge waku ate twedia boroyo yo ito pesa to vieto karega karega piu deuri moisi monyite otagoyo wakune wago tunyana netigino ya muige iko cia moisi moduri ikora goire mero kwenda anyitwo mwiro akyo gatira igakungua jigade yeria mare jigade rwatia gugutwara tugatomero kindware igakungua jigade yeria mare jigade rwatia gugutwara tugatomero kindware atia Deruro Creations kuma Kirenya gagaithia kamuno Deruro wana ngatha ya Kirenya gamegaithia muno nera mwana wa ngatha no araruta wera Murithi wa buri mwega nyoria tigagirira ciothe ni honu na gutirira ndua no tigutwara imwe munyu iria ingioga citigaro nguri iguru cianagie ni ng'aragu kiria mari wa gitire yogomeno yakuyuraga geburi yakuraga iti netware gorithi waku oyo agũthĩnja ngoro ĩrĩa noru tũhenagie nĩ iti igakũngua jigathĩ ĩrĩa marĩ jigathĩ rwatia gũtwara tũgatũme rũkĩndware itigakũngua jigathĩ ĩrĩa marĩ jigathĩ rwatia gũtwara tũgatũme rũkĩndware rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre Kamau Gerard kũrĩa mwena wa Moro mwĩre ajigathĩ Bororo roinetwo hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ wainire mũrĩmi guoko ũkiuga rĩ magenyitĩtie mũthiori na rĩage rũitĩki ũgĩtua mbeca nĩ ciaku no gĩtĩkĩra mahoyagwo Kenya bũrũri ũyũ wa Ngai Ngai baba Goyo
Oigete marigida thima kiurago na no kwageire njamba witikie Ngai arĩ hinya ũgũtwarwo nĩ rũrũ ta thigari iria ciarĩ cia mbiraũni igakũngua njigathe ĩrĩa marĩ njigathe rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware igakũngua njigathe ĩrĩa marĩ njigathe rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware wagacũgũma nĩ akũiga thĩ angĩkorwo ũrutaga wĩra gwa thirikari kwĩna my mobi ĩragũkombithia mbeca haraka haraka gĩtekie niĩ ndĩtware ũkĩrĩa warĩ wiki itikĩonero mũthikani ũtathikwo nĩ kũganwo gwa gũteire ũgĩtĩra tene bukadi thecaru rĩu nĩ ũkũrĩa nyeki turia tuũrĩa barĩ yaku ndakũtũme kamati mũngwenda mũmenye kwĩ mũthĩ ũgakĩarĩ mwerekeire kĩrumi kĩa mũtigaire mwĩtigia kamwe gatũ twamenyage agatuĩrwo ta Judasi igakũngua njigathe kĩrĩa marĩ njigathe rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware igakũngua njigathe kĩrĩa marĩ njigathe rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware nĩ akũiga thĩ ũyũ angĩkorwo ũrutaga wĩra gwa thirikari hihinya *531# ũkorwo ũgĩkomba mbeca nĩ haraka haraka na mbeca icio ũkaregwo mũcara wa mweri ũyũ ũngĩ nginya ciringi 20 ũgũkomberwo hau atĩ angĩkorwo civil servant nĩ *531# my mobi quick cash bila drama uko sorted gũcokera rĩo rĩngĩ ũkũhũra *531# o rĩu ũkorwo wĩ mbeca-inĩ icio cioka nyĩmbo igĩrĩ back to back cia Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Oh yes. Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Mujuga Negira Governor's favorite Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga ũmũthĩ Mujugeko nĩko aranyuĩra kaũkĩ nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Shega wa cookies nĩwonete Mujuga handũ ũrore mũno mathaa Ketiga kũmũkana waigua tĩirunĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea wa Naomi akenete mũno ekũrĩa mwena wa Longonot geithĩka mũno wa Naomi na ũgeithĩrie John Kuria wa muona mũno mwene Turaverazin Longonot ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mujuga harĩa bypass terminal 1 mena gĩcũkĩ geithĩka mũno gĩcũkĩ na wona gĩthĩnji wa tropical kuma mathĩro mũgeithia mũno nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra
iganoka ukiaranyua agitaga andu othe muthoniwa na ndakaneana muiretu wathukiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ingena kekarĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Haria Terminal 1 Counter-inĩ we mujuga we maciaraga na gĩtau better best kabisa. Jogona wa Maria uri Kiambu ni Karamba-inĩ geithĩka mũno my brother nĩngũgwetha ndathiĩ rũtha rwa Kirithimathi na ndũgathĩnĩke hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũtũmana handũ kana kũreherwo kĩndũ kana kũneana kĩndũ handũ ona kana we ũkenda gũthiĩ handũ hũthĩra WeGo njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ina matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 ona we ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba WeGo let's go. Gogoyo back to back. Mokode angari me angonde gagira darega gokwareria wetiga koragara benane wokire wagotokia akiri mataranya mangoro makwerigeria mbia tiga koragara darega gokwareria tokae koragara ndokamendere tu maondo mokire magotokia mesugo mondo aragaroroka nemihango ya mbia Gogoyo nietate onange toka igiando kangire onanie goshokerie mehango ndegangira kwethamba na kwehumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhango ya kũhũthĩra mbia mũndũ arakomotu kwa karota na mbia rũciinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhango na itiganaga thiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia andũ a Gogoyo nĩ moigua Maura Manchester wa Mountain View arauga kabisa thengio mũno Samuel Njohi ĩgũkenetie mũno Gogoyo ĩyo yambĩrĩria wega mũno thengio Mwangi wa Thũgũrĩ kuma Umade Laikipia nyĩmbo citũ ũratũgĩkĩra bana wambage gũcũthĩrĩria ndũgakingwo nĩ mũtoko tengereire mbia tonga wa bũrũri ndore ndĩũkaigania wakwana ndoa mbia na itikagũra muoyo Toike mahengiria nene hangoya mbia Nasione togatiga Goko de tokirambata Matine kwa ngai Gotitona gwambia Eikeno sia goko de Ndokamendere mbia Ndokamendere wagi Thengio mũno Kama Smart City Park Market Gĩkonyo wa thoko ya Kayole Ndokamendere wagi Mudogo etoshaga wa cookies niwe timekeeper wito muthenya wa umuthi no raturorera mathaa
thengi muno yuri wa mituba urajira we kuria Nyandarua umuthi we mwana uri kwa Nyandarua hihi kohana atia ndirega George Karoiro kuma kuri Olmoran Ward aka Benweze gaithe kamuno Karoiro wito kuma Olmoran Ona nyomo yako ya YouTube live. Thank you YouTube live, asanteni sana. Nderero wa mwekuwa kwa wingi sana. Kaide tugago to mere kamau. Kaide kama no mere kamau kuma Korea Moro. Eda ya bire. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria ya mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo rieto irio twega ambiriria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mushie watu ginotana na titagoko kumagwa hiwe nukoragwo itheranitie kumenya ceceni ya Inoro FM wega maideni maya ma Christmas Inoro FM nitukureheire changamkia Krisi na waigira ritare ya bere durare hiyo guko gwa changamkia Krisi uraheo mweke wa kwihotanira besha farifari wona waihuria ciuria huthu muno uria gutari na ni ciuria ikoni tafarira cia Inoro FM kwena ciringi 10,000 20 ona ciringi 50 cia kwihotanirwo tafarira-ini cito ciothe ta umuthene guhana ciringi 50 guko gogoyo-ini no nduria mwega makiria neti tafarira ya hagaria kwena kimanjika gia ciringi 100 cia kwihotanirwo o rucini nigetha tuike muhotani ogwika atia hora star 236 star 2 hash wihurie ciuria wihotanire o ri urahocokia ciuria nyingi noguo point cia kwira ingiha na wona wahitia kiuria ni uraheo point 50 nigetha ukihotane mbeca ici ciothe no igukwira meciria uguo watu guthaka uthake na uigerereki githige kigitigathakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 na nigetekeria na gikahitokio ni BCLB license number 0000297 Katodia mathioya kwa Jackie wa Boadi Toigue itonga ciarĩ hau ria cia cia thigageria ite Atambia wona nienge arageria ni kiongo ndathukire ni mwendwa wakwa mumbi kwao ni Nyeri Mwire tumora yure ndonyi makai Murugaro taitimo ne kumbo vega ni ngai atari na yenya kabisa Tukenda nana kaza tware peke no Nyeri Kibanyine vega wakwa mubiko igwa gina ginkaya itamurora Akenyunera riga kwano gwa ngiine katoyo athe chona kayo ke wathe mutamuramba u imani wendo kabisa Narume meindo atedare tondigane namobie omugunda na garuririo ritwa itiuriana bororo rwetio ni deruro wa Kirenyaga rukinyere gatha ya Kirenyaga nake gwitũkĩrĩa-inĩ kĩgomakaga makĩrania kanocio nĩwe mbaĩro iwagwa na ndege ciana ikĩũrania ĩnĩ waigua mbaĩro athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatwo nĩ oro anake magĩire indo gatha ya Kirenyaga nderwo gũthakĩra rwĩmbo rũrũ nĩ deruro wĩiguo ũrĩa itonga cia thigageria ite
igekwenda Ningwanirira mwana kari matwaigwe tondu ni njuri murayo mutiraga kuona mundu inyenyiteire kahinde githugu na waguthaka noyo maniro ni mundu mugi no tutiganire iherero ikana ikenero mubine wakwa ningikaura ya marume tere hindi yanu iginde kamutiga ikona ingiakwo jakero ikombere pesha kwa jakana itirario keto muthi oiga batairio ni mubi agurana anitabua mubi ewe ni wangu agurana ui anitabua tondu mubi ewe ni wangu kaya hana mubi wa Royal Media ni uhoro munene Regio muno shega watoto urajera we kuria Boimani Nyahururu na no gogo ya ratata Sadene kanida na gogo ya asante sana Dr. Gatia kuma Kiambu County Mudoge to PMM Mohea we kuria Idaho US asante sana Jack wa forward asante sana urajera wagatabia ali mwalimu waku kuria Managa Kora kuria Mathio ya Kwanywa Ando wa Managa mugaithike Mathio ya yothe mugaithike Muthuruge to jathi wa mwegane ya mugaithia muno muno ya mama tatoya ya siwezi kuona mgeni ya akura matoke manene ya mama ya mama ya ino uraigwa agatabia Thainyanya tigetia dakika 20 no turaiteka Happy birthday Simon Kenothia Muirore Happy birthday Simon Kenothia Muirore kuma kuri papa wanyu Muirore wa Komothai Yeah Abdul Kadere arajira Mathio ni kwa mushia asante sana Abdul Kadere wa Garishia Lofa na ni mwendete gogoyo muno muno asante sana Duthi hali ya Farajero nendete gogoyo muno gethekai muno jeshi yothe ya Duthi hali ya Farajero Mathio ya ndirero muri andu akwa muno guku gogoyo ine igwa giteyo kabisa ene togo keroro muthi kana mukwenda ate no weriko Major General Alex Dhoita kuma Garariga akenete muno ne rwimbo ruru rwa nyina wa kiune gogoyo yagira muno mukauga kabisa Thegio muno George wa Mario wa Farmyard Enterprises Korea Nyeri ne tate
kabisa. Igwa hau wakarende wa Daisy mwendo tigagotiga tene tigagotiga na thene tigagotiga mutigana wito na wewe na mugondo gecenje taituni kabisa. mwendo tigagotiga tene tigagotiga na thene tigagotiga mutigana wito na wewe na mugondo gecenje taituni. Yeah. Nega process ya wa Mario kai mugoda gucenjia taito didi ari wira murito ate aha kangethe arauga dange mutiga etago Julius kangethe bailo Gabriel wa Motito, asante sana kutoka Gogoyo Rware. Asante sana Gabriel wa Motito. We hare ya Muiga Police Canteen magaithie muno. Ona newe toko na riko muthiriko toko na wa Motito hare ya Muiga Police Canteen. Utio mondo ge ya nyama. Wa Motito ne bahiriko hare ya Muiga Police Canteen ona rekanyade ka dikariganirwo. Gabriel wa Motito akiwa wapi Muiga Police Canteen ne bahiriko muthenya wa umuthi. Boro ria ruracoka ndia rukinyere andu aria marekire hiki muthenya wa ira kana mundu rari na igongona ria hi kuracia kana koguraria boro romukinyere hare hothe muri mugirotorania mugatigithanio negekuo thengio muno wakiri Njenga wa Njihia kuma kuria Mukinyai watu wa gucoka Nairobi uge na rugendo rwega wakiri witu Njenga wa Njihia. Muthuri ogwetwa wa Gathira hare Longonot igaitheka muno wa Gathira we Longonot andu Longonot mothe ne nyumo kumeruta ihuti rikona rio twaneana Muiga ndahito kumenana Githurai Tune kwa majeneti ya mbele Kenya ni gwende ari godie kwa mwendwa Mole moria negotora no yongiga toro siginona chocha uraga tambura kabisa Menya wa Juma mbura ya tudungeye Molia nyoni mweli wa heonene Na chonyoni chakabete rotumongi nyakianda Mwendwa wakwa njeterera njejera special dedication Lakinyire kwa moche tarwororo getema Iria hiti namba ichokaga meshe Na chonyoni siarera ine necha suraga Noni itato meirokani yoiki mundu wothe uria ukire hiki mwaka uyu kana mundu urari uthoni mwaka uyu kana ona uraguraririe mwaka uyu ngumuhoera mugatigithanio negekuo Edu wa Methine uranegena ukoiga atia Edu Ina wake ni akenire ona ndire nguraro Rutumia mweru muno nikere kabisa Mwendwa nake
maria kwa makoretwo makinya gira mwendo akainda gaitu na koni gakinyu tuigaranie ta muthuri na muka twari muthenya wa kiumia to muthi nyocio nyere guothe kwanungirio thakame japo ya ici nĩtemĩciĩ nĩkuoya maiguĩte nĩ kwanwo mũndũ raikia banga mairo kenda twaheirwo gwa gũkoma nĩ mũthĩa Gogoyo nĩ tate. Thank you muno Mr. Charles Gakuo wekoria Karen Air Travel and Related Studies Center waiga nebio rwĩmbo rũrũ nĩ rwega one oguo Jumatatu twakerire ndamaragĩte nyina ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ kabisa mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũhĩ kĩrĩ kĩara kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa Jumatatu tũkĩrire ta maragĩte nyina ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane Shesheni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back. ĩno nĩ part 2 ya rwĩmbo rũrũ ĩno wetia part 2 acoka athiĩ ĩratatĩra kũtanjĩra twakinya gwitũ kangema nĩndathondekire cai wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa nini makĩmenye mũhiki mũndũ mũngĩ egayaga atanakũra mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi ĩgĩkirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe narĩo iga na thĩo ciaragia na mwere ikũmi-inĩ cia mũkare ireagwo na mambura andũ akangema nĩ mũgeithĩkire muona mheshimiwa mũturi wa kĩgano mũmũgeithia mũno ona muona MC ogwĩtwo Grace Sete wa kũrĩa Kanyanya-inĩ mũmũgeithia mũno ona mheshimiwa Peter Kĩhũngi ageithĩke mũno mwendwa wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakĩnyua no mweretho mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩthambe nayo njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka tengerete akĩnjũria kana ndĩna marũa maheni meni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia White na irĩ njĩra kabisa na thigari icio cia mũthũngũ ũcio itiarĩ itherũ mũthũngũ ũcio etagwo Warĩo nĩ Gĩkũyũ arĩ na thigari njũru mũno mũthũngũ ũcio gwĩtwo Warĩo tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kabo nĩ mũkuo mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩtũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago ona mwamĩona nderire mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka ngarĩ oka ikagĩrio rigita maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũbĩa na gũtirĩ mũthũkũ na mũbĩa kabisa atĩ gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa nĩ kĩndũ kĩmwe
kahindaga gotwa mata gotire waragirio ngi twaroretio hamwe takaragita tugitwarwo gwa cibwate tukaungwo mauri mwendo wakwa raire kwa maciarawe muthuri umwe wari na ngwe wanywite miuma mugwanja niwe watumire turekererio akiaria na muthigari kabuteni watamenja ngenda thina yondiagaga mutegi mwendo wakwa ngwendete ni undu wa kumireria thina kuma Nyeri kinya gwitu Kangema Irongi marigo igoro mwendwa na ndungi nyigathire ke tugatigithanio ni gikuo Gogoyo back to back kabisa. Tatigia ndagika nini muno tumikerure. Gabriel wa Mutito na igerera gatubukiza nagekirwo marega na marigo makaharate na kapilipili kwa umbali shomora murata wakwa njira riri ogoka ngukiire nguthinjire bakaruguru egoinere karwimbo gatutu njoke kwarire ndari kwarire gitanda kia mwendwa kwarira ndari kwarira ikihanda munyuge mundu ikirete rwimbo ruru TikTok kweli na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio wa mai kindu egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge rwendetwo muno ni Peter Kiogo walikana sako nagioka ni nyonire ngari cia nyukiogo muratareke ngwire muthaithio ungi ndamuthuire njokerera njokwo ni thayu egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa warira ndari warira ikihanda munyuge Kieke mo ikihanda munyuge muri ondo iguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge ate murio ndoiguanagirwo kaune kega muhendo exhaustane waigua lekengwire munyendi muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge na muthaithi ungenda muthuire mucie watu ginotana Inor FM shege wa cookies ya Kariobangi no timekeeper wito mothe rwimbo rwega rwa Joseph Kamaru wa Wanjiru rwetagwo ikihanda munyuge Peter Kiogo walikana sako ni ndamenya we mukenu muno ni tondu wa rwimbo ruu thaa inyanya niweyo thaa inyanya maito niwe twindugu maito niwe nitukungetagia maito tuherutha ginya headman amenye ekeroro neruto merati na tunyuire nja maito cokera thigari cia waiti na imenya ni watuheru ekeroro neruto merati na tunyuire nja maito cokera ni undu wa thigari cia wai ekeroro
ene ruto meratina tunywereja ithuĩ thigari cia Waitina itingĩtũria twĩna rũtha mwanyua yake mwĩnda theri ndire mayo manene ngiaya mĩatũ nehua nĩ thaa 8 nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩkũ atĩ nĩkerurwo meruto mĩratina tũnyuĩrenja atirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka ĩkũrutwo ihuti-inĩ John Kuria harĩa Rongonoti nayo ndahi tũkũnengera Cui Gĩthũrai Cui wĩ Gĩthũrai nĩwe wĩna ndahi mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 aciari nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kũramata ciana ciao wega rĩrĩ ihingĩte mathukuru nĩ rĩtana rĩa athuri a kĩama mwaki wa Moro taũni makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa aciari kũrora ciana ciao na gũtigĩrĩra irĩ na mĩgendere mĩega. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro makĩria. Wega waku no tugi mũrungu tũrĩ igũrũ rĩa ciana citũ na ithuĩ thathaia Ngai thai. Igongona-inĩ rĩa kũrekereria cumĩri makĩria ma 100 iria iraruithirio nĩ athuri a kĩama mwaki wa Moro taũni nĩkuo mũgambo ũcio ũrekereirio. Athuri makiuga nĩ marĩkĩtie kũhekĩrĩra kĩrũngĩrĩru kũrĩ cumĩri icio na tondũ kwĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda tũtimahete ũcio tũmahete ũndũire ũrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩrĩ memenye tondũ na wanake nĩ matukanĩirwo mũno. Ũhoro wa wanake tondũ nĩ twabundithia cumĩri citũ thikũ icio twamaruta nĩ tũkwenda ona aciari nao tũnyitanĩre nao. Ciana icio nĩ cigũthiĩ na itware mũfano mwega na mbica njega ĩrĩa tũmarutĩte. Nĩ tũramenya maũndũ macio mothe twĩkĩte ti tũhũ nĩ tũĩ atĩ hena kĩũndũ gĩgũka kĩega. Maugĩte ona aciari nĩ mabatiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa ciana ciao mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra cirĩ na mĩtugo na mĩthiĩre mĩega rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ tũkwenda na aciari mathi manyite itemi nĩguo twage na ihĩĩ cia kũnyua njohi tũgĩe na arũme a bata tũgĩe na arũme mekwĩhokeka rũciũ to naguo ona tũngĩkĩmaruta anake acio tũmarute ũguo we nawe ũkorwo wĩna thirĩ wa na kũrĩa mĩciĩ maũndũ mau no matũgiaga. Nĩ tũkwĩra mũno kũnyitĩrĩra ciana citũ maũndũ marĩa merwo gũkũ mathiĩ na tũthiĩ tũmanyitĩrĩire na tũmonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno kũhe aciari ao gĩtĩo na akũrũ ao na andũ arĩa magĩrĩire kũheo gĩtĩo. Oho maugĩte nĩ kũrĩ na bata wa mwana wa kahĩĩ kũheagwo motaro mahinda kwa mahinda kuona ona aingĩ nĩ marekora mwena-inĩ mũru wa watho nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Tau ciana ici nĩ ndute tondũ nĩ kũrakinya nginya ũhoro ũyũ wa raping nĩ wĩna thĩna mũno wa ciana cia airĩtu wa njenda. Anake aingĩ mohetwo na rĩngĩ matihutĩtie nĩ kwĩhutĩrĩria. Koguo anake aya marutĩtwo nginya mũtugo wa gũikarania na ciana cia airĩtu nĩ ũndũ wa rũciũ rwao tondũ anake mwana wa kĩhĩĩ akoragwo mwĩhĩtĩre nĩ thĩ etagĩrwo nĩ thĩ tiga no Ngai wendaga ihĩ arume aya mendaga matũra mehĩtĩirwo nĩ andũ aya angĩ othe thĩ. Nĩ tũramenyete harĩa mwana wa kahĩĩ arahinyĩrĩirio ũngĩrathire mũtaro gũkũ no ũrigwo kana nĩ mwana kana nĩ mũthuri ũrĩinũkĩra mwana ũngĩmwĩta ithe. Iyo niho tũrageria kũruta mwana ũrĩa atĩ thuna no iriumo kĩndũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ihinda-inĩ rĩu nayo ndundu ya athuri a kĩama mwena wa Kairi Gatũndũ ya rũgongo nĩ marutĩte mahĩtia marua ma mũciĩ kũrĩa ciana ikoretwo cikĩherithio na gũcũngĩrĩria ikuũ. Oroho maugĩte matirĩkoragwo magĩtabania magongona mao mũthĩ wa kiumia nĩguo gũtige kũhana ta kũrĩ na macindano kana kũrĩ na macindano na kanitha oro ũndũ ũmwe na ũndũire. Ihinda-inĩ rĩu nayo kanitha ĩthiĩte na mbere na kuga ĩtigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũruithia mwana wa kahĩĩ amu ĩrĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũigĩrĩrĩki. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi.
Athuri a kĩama kĩa mwena wa Kairi Gatũndũ ya rũgongo nĩ mamenereirie bara iria ciratũngio anake arĩa mararuĩra mĩciĩ-inĩ na kũmacũngĩrĩria ikuũ makiuga ũyũ nĩ mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda. Oho nĩ tũrakũmithia marua marĩa makoragwo makĩhanĩka mĩciĩ-inĩ marĩa marahanĩka gwakorwo kwĩna nyanake iria irathiĩ igatuĩka cia gũteca na cia kũgia ciana icio magatuĩka kũmahũra rĩngĩ ona makũmaruta ona muoyo. Ithuĩ nĩkĩo tuga andũ moke gũkũ gũikaraga athuri gũtikaraga andũ a kũhũthĩra indo njũru. Kũruithĩria ciana mũciĩ kwĩna ũgwati mũingĩ mũno, no marerorera matelevishoni-inĩ makona ciĩko iria irekwo nĩ irua rĩa na kũu mĩciĩ-inĩ. Mũturi wa Gĩtaũ ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ athuri a Kiambu matirĩkoragwo magĩtabania magongona mũthĩ wa Kiumia arĩ njĩra ya kuonania matiracindana na kanitha amũngai no ũmwe. Ithuĩ ta athuri a kĩama kuma Kiambu yothe nĩ tuonete nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na kanitha, tũtige gũkorwo tũtirahũrana na kanitha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ magongona marĩa tũthiaga kũruta marĩa marutagĩrwo kanitha-inĩ, Ngai ũcio tũhoyaga kũu kanitha-inĩ nowe tũhoyaga gũkũ. Ihinda-inĩ rĩu athuri a kanitha makĩaria thutha wa kũrekereria ciumĩri thukuru-inĩ wa Tumaini mwena wa Mwĩhoko Rũirũ, maugĩte ihinda nĩ ikinyu kanitha ĩtigĩrwo irua. Ciari meciria ũhoro wa kũreha ciana ciao kanitha-inĩ nĩguo tũgateithanagia nao nĩ tondũ kwĩna mũthingi mwega. Nyumbani analetwa hapa, anapewa mafunzo ikifuatilia maadili ya kikanisa. Ukijua hata in the Old Testament watu walikuwa naenda mafunzo kanisani. Mwena wake na rĩra gĩkundi kĩa Goal Setters kĩrĩa kĩratabanĩtie irua kiugĩte mwana wa kahĩĩ nĩang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa gũtirika ũrĩrĩ ihoto cia mwana wa kairĩtu cithiĩte na mbere na kwambarario. Rĩciria rĩakwa rĩa gũkorwo ndĩna mũgambo mũnene wa kũrũĩra mwana wa kahĩ rĩaumire thutha wa gũikara ngarora threats cia mwana wa kahĩ na understand threats cia mwana wa kahĩ, na ningĩ understand atĩ mũthuri ũrĩa arĩ we mũreri wa mwana wa kahĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana wa kahĩ amũtue mũndũrũme nĩ akoretwo arĩ thutha mũno harĩ ũreri-inĩ wa mwana wa kahĩ. Child nĩ ariganĩire na mwana wa kahĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ nĩ mwana wakoragwo na haro na ithuĩ tũrenda kũgeria kũmũcokia mũtaratara ũrĩa Ngai athondekete. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 9. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa nikuende tijoke na njokire ndireriro ni warakarire muno ondeka muthenya ungi ningoka ningageria muno na ndigatira ningoka ingĩkĩrĩkanĩro ningoka ingĩkĩrĩkanĩro. Mũirĩtu wa Kabete tacharĩte Kagiri wa Royal Media. Mũthenya ũcio woigĩte njoke kangemie nĩnderie mũtumia nĩngumagara negumba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ ondoiga nyume akarehe ng'ano ondoiga nyume ngerwo tambauke ũgĩtuka matatũ igethie ciothe ũgĩtuka matatũ igethie ciothe. Mutumia ingĩte nyũmba na gĩtĩ na ngekĩrĩrwo kabio ndikoimenja na ngerwo ndoima kũu ndigacoke na ngerwo ndoima kũu ndigacoke. Kabisa
Morimo no moire tu akangemie Igwando akomire muthenya ucio Ona tawa gwaku waraia giakanae Ujetereire ui no muka Hau nĩ wamũhĩtĩirie Ya ruru mokaruthiriria Na matumbe warugĩte maingĩ Ui na nyumba yothe ukagemia na itambaya Na nyumba yothe ukagemia na itambaya Agũrĩte kũ itambaya icio Hau nĩ wamũhĩtĩirie ma Thengio mũno Dr. Kamau wa Ahadi Kenya Arauga nĩ kabisa Naendetie ngĩwone ndigatĩra Mũtumia ngamuoe nĩandathinyire Tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie Ui na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku Na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku Thengio mũno Mr. Gishohi thengio mũno wa Kenya Police Mr. Gashago CPD wa Marsabit geithĩka Twĩre mwena ũcio hana atĩa Mr. Gashago wa kũrĩa Marsabit Naendetie ngĩwone ndigatĩra Mũtumia ngamuoe nĩandathinyire Tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie Ui na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku Na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku Mũtumia agakĩhũra thimũ gwĩ cũcũ Nyĩrĩ amũrie nĩ akinyire Hau ũkoiga atĩa Tondũ no agakĩũria cũcũ nĩ akinyire mũndũ ũcio kũu Cũcũ amwĩre ndirĩ ndĩramuona Ũgetetera tuge atĩa Ithĩka mũno Madam J wake Water Dahito anengera mũndũ gwĩtwo Cui wa Gĩthũrai ihutire rutirwo nĩ John Kuria harĩa Rogonoti Riko nĩ Gabriel wa Mũtito wĩkuo harĩa Muiga Police Canteen Naendetie ngĩwone ndigatĩra Mũtumia ngamuoe nĩandathinyire Tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie Ui na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku Na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane Gogoyo back to back kabisa Nini wakwa koroni nĩ ndoi Ninja umenyereire mandũngĩoreire thĩ Koroni nĩ ndoi Unini ũkaga rĩmwe Ninja umenyereire riũa marĩta na thũa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi Matũire mananagia manjĩtaga mũndoci Rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua Gogoyo nĩ tate Haroka atĩa Nĩ iraingĩrana wega nyĩmbo ici Yena toire nyindĩkagĩrĩra mĩcuba Na airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa Ingĩciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria Ngoiganga wĩka rũciũ rũtagakinya kabisa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi Matũire mananagia manjĩtaga mũndoci Rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua Atĩ minji ciothe ciarĩ ciake We itangire ũguo Na minji Igĩrĩ ikĩnina indo Ndecirĩtie nĩngaka nyũmba ya mahiga Na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ Ingĩakĩmĩakire rĩ aratandĩkĩra bu Na ikĩrĩ mwena ũyũ warĩa na ũyũ wa matho kabisa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi
matũire mananagia magĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua togũkorwo mahe mũndũ wanagerera maũndũ ta maya akĩitanga rĩrĩa arĩ wĩra rĩrĩa thũkũmaga agĩcitanga na andũ aya igĩthira ndecirĩtie arata atĩ nĩngagĩamũka maica makĩgĩacamanie ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũgũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio gĩtocinia mbacara Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia magĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua kabisa. Soka yori babita mutoka wakwanye ndani sokia hikanie ndwe maitu onini onge soka yori babita mutoka wakwanye ndao sokia thondeke maisha makwa madarikana ngara Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia magĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua Ocio ni JB Maina ndagũthakĩra nyĩmbo igĩrĩ back to back Viu sasa rĩu nĩ marakũrera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viu sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia o mũthenya 500,000 na kĩheo kĩnene kĩa milioni 2 ũgwĩka atĩa subscribe kwa Viu sasa rĩu kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku ũcoka wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content njega mũno cikoragwo kwa Viu sasa na wamũkĩre point 50 waya gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ gũkũ kwa Viu sasa noguo mĩeke wĩna mĩingĩ ya kũinũkia mbeca ũrĩ waigua kũndũ mũndũ ararĩhwo nĩ kwĩrorera ti kũngĩ kwa Viu sasa ũkerorera na ũkarĩhwo nĩ njĩtĩkĩria na gatelefoni betting control and licensing board license number nĩ 0027 000276 kabisa. Guoko igũrũ angĩkorwo ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo mkono juu beba mkono juu kwa YouTube kanyina nĩ wothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũraga na maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkando na kadio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame ati beba mkono juu angĩkorwo ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo kuma mwaka wa 2010 na gavana no ũmwe wa ngogoyo na ndarĩ debut na gũtũmĩra marũa ndarĩ ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũgĩkaga ndia ngakũhe makururo Shiko Adoma atĩrĩ wĩna ikuru ĩthĩka mũno mauso ekũrĩa Ethiopia Hawassa nĩkĩ wagĩra Ethiopia mujuga ũngĩenda njĩke atĩa mwendwo menye nĩ kwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu
Tukaga mĩciĩ mĩingĩ gĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha. Gogoyo nĩ tate. Tugaga kiumia nĩ kanitha na Gogoyo. Gabriel wa Mutito nĩwe wĩriko harĩa Muiga Police Canteen andũ akwa matikahote wa Mutito. Ona ngĩkũrũmĩrĩra mũndũ atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ. Wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ndemakinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko. Timekeeper witũ etagwo Shege wa Cookies nĩ ara watch wait mũtikahe Shege nyama nĩ mara watch wait mena mũhĩndĩ exhauster. Asante sana Gabriel Irobe kuma Daragwa ya Darwa County. Asante sana Engineer Tash kuma Naivasha kwero ati engineer. Yeah. Petra Jerry wa Kiarutara kwero ati. Mwale wa Jogona is typing Gogoyo metumi. Alezishiwa ihenya. Egi muno alezishiwa ihenya. Gotire guthamania na nyama. Ema kuri andu mathamanagia na nyama. O weekend mathamanagia na nyama. Juma megũkũ ĩno ĩngĩ mekũrĩ. Ithuĩ andũ a Gogoyo tũtithamanagia na nyama. Yeah. Jemo wa Britam, thegio muno Jemo wa Britam. Etatire Webaro ne favorite ya Maina wa Mogeka Ekamuru Gekuga wa Kariuki Nekio reka kanyariri
Kariuki wake irotajera irangane ito tondu kwero maitho marumeti mairangare irangane ke Kariuki wake irojera wenyere Wasemania na wenyere karatina Wehitirio kiuga Dorioke maisaine makuna niedari Idene koja idia nyeki Eneketia komenya menyere aku Yotine nyaraku Maitho marumeti mairanga wakonyo Yuhororeke detinekeno Kabonge anjirite Dewotu kumuru jarionge Eherera kegio na minoga ya gutindo kuete mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka kiria githe rafatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka na ndukurihio na ndururu chagura idio rafatara no cirehere na Citizen Duka mekurehera ginya o hau haku murango-ini na thogora munini muno wa ciringi 200 agikorwa we matura-ini ma Nairobi. Mudongo siongiora Nandukora mondo yo no que va tangara liria aya no que va tangara liria Mariwane kwa Mamanyiro mondo yo zenga ndi emere aya zenga ndi emere Wekanyo ni kanja Wata Simon nebe okweni neranjo ya nene okweni neranjo ya Kanwa kauwe Wawachiro mondo yo kaigana mwato anjuke kaigana mwato anjuke Shogana moroli Wamaua Simon na moshendole kaburi na moshendole kaburi Ngokorurumera Wawachiro mwega yo marima ine mandogera marima ine mandogera Ane yagua thegi muno Joan Shike gwa wekore ya theka Ona waruruma we Simoni marurume matembura marurume matembura Gitonero goro Wawachiro Nairobi no ndaikoro ngirio nikigwe ndaikoro ngirio nikigwe Recho Jega asante ukiwa Baghdad Jetanongo kae Mamaua mwego yungokera kone kayaba ngokera kone kayaba Kayaba tikoru mondo yo takegu ikere mushe takegu ikere mushe Thegio muno kuma Korea Rugai Kanyeki wa Muthiga asante sana Kanyeki wa Muthiga kugederia gashifi wa Kanyeki Kiserian tiga kwendolera we Mwana kiolu mondo yo nyokwane ihende ngoikerie nyokwane ihende ngoikerie keke wowote Wawachiro mondo yo lekia yende ngo nyama lekia yende ngo nyama Shaga wa cookies Kanyondo ngotema nganyondore Wamaua mwego yo mugoria gora geitira mugoria gora geitira Kawango leitira Wawachiro mondo yo
na nĩ magambo ciarũgama irĩ njegeni ciarũgama na nĩ magambo nĩ mũthũngũci wa Kamaru na Musaimo wa Njeri mũciĩ wa tũginotana Inooro FM thaa 8:30 no tũraitĩka. Hihi we nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ĩno ya Inooro FM wega nĩkĩ tondũ mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũrakũrehera Changamkia Krisi waingĩra rita rĩa mbere ndũrarĩhio onakĩ gũkũ gwa Changamkia Krisi ũraheo mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ mũno ũrĩa gũbatiĩ. Tarĩu no ũrio atĩrĩrĩ tabarĩra ya Ngogoyo yũkaga mũthenya ũrĩkũ? Yũkaga mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa cigana nginya thaa cigana? Kwambĩrĩria thaa 7 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Icio nĩ ciũria hũthũ mũno. Kwĩna ciringi 10,000 cia kũhotanwo 20,000 na ciringi 50,000 ta iria gũkorwo ngĩheana ũmũthĩ, na ici nĩ mbeca cia tabarĩra-inĩ citũ ciothe. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka o rũcinĩ gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo thĩinĩ wa Changamkia Krisi. Ũgwĩka atĩa mũndũ witũ? Hihinya kana hũra *236*2# wĩihũrie ciũria wĩhotanĩre. *236*2# na ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna pointi nyingĩ na ũngĩhĩtia nĩ ũkũheo pointi 50. Gĩthĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩria nĩ BCLB license number 0000297. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. No wende kũhotana mbegega ya iheo mwaki tathikĩrĩria Kikwetu Black November kuma kwa Naivas nĩ gũkinyĩire mweri-inĩ ũyũ wa 11. no kona offers thĩinĩ wa indo cia electronics ta TV, fridges, oro ũndũ ũmwe na blenders. Kũmenya ici ciĩgiĩ Kikwetu Black November kuma Naivas nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa tũginotana na ngongerera tita gũkũ kumagwa tondũ tũrorete Dithemba rĩ. Utapofika Maralani nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji niombe nifike niwaone. Ema Dithemba ni next week, ha? Safari yetu lewanyika tulipofika Maralani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Marafiki wote wa Governor 048 anasema asante, ha? Kwaheri wene ufike salama, safari yako kwenda Samburu, kuona ndugu jamaa na rafiki yako. Na nĩtũrathiĩ Samburu twĩna gathirĩ wa Wempa Tours bus. Utapofika Maralani nisalimie
Disemba ni wiki ijayo. Safari yetu lewanyika, tulipofika Mbarali, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. 06 Brothers. Thank you muno Ken wa Muthidi. Ni request yaku eno. Safari ya Samburu. Tunaenda huko na Gathire wa Wempa Samburu mwezi Disemba. Kuona jamaa na marafiki. Watu wa Samburu. Pokeeni salamu watu wa Samburu. Asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika natoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mbarali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini, mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Maina Plana. Asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika totoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Ema. Asante sana Bi Josephina. Asante sana Jennifer Gadhoni wawa ime Gogoyo Die Hard. Rafiki mwema. Ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini, mbaki salama. Sisi tunaenda Disemba hii Samburu, tukiwa na Gathire Tours. Gathire wa Wempa mwenye netorathie Samburu wede baadhi. Dr. Ruguru, asante sana kutoka KU. Yeah. Mudia wa Nyawira thengio muno kumoko uri Nyeri. Tuende Samburu. Alex thengio muno wikuria Nyahururu. Alex Wainoro kuma Nyahururu, asante. Mundu agithie Samburu enda kigeragira ya Nyahururu kana baitha githie to kinya mundu agerere ya Rumuruti ugithie Samburu. Sijai enda Samburu. Baro rutumaga njigua ata ingithie Samburu. Kuona uria gukoragwo kuhana. Timekeeper witu atagwo Sugar wa Cookies. Ndarari anya momuthi chathe. Thengio muno Mr. Jagon kuma kuria Kadara. Yeah. Mr. John Baramu wekuria Kanyarere gaitheka muno muno muno. Na tukitoka Samburu tutapitia Sagana. Kutoka Samburu tupitia Sagana. Tuone mtoto ya Kirenyaga, mtoto wa Kirenyaga. Warembo sana, tena wana roho safi. Mtoto wa Sagana. Marafiki wangu sana na wajua. Hali ya Sagana hahana atia. Erutiro ehutine John Kuria, hali ya rogonotia kaneta muno.
Auga kabisa niwe wetia roro rwa Afro. Mtoto wa Sagana. Nakumbuka tulikuwa hapo Sagana tukiwa na Magunas. Salimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo Afro. Mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni nina wasiwasi. Nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho uliniahidi Afro. Tungeonana mapema siku zinapita vivyo. Mbona sikuoni mama Afro mama yao mtoto wa Sagana. Beautiful girl from Kirinyaga. Mtoto mrembo sana huyu Koni Keferegwe. Yeah. Afro Kirinyaga Sagana. Usiniweke pembeni mama. Ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia zako sana, sura yako, nimeridhika kuwa na wewe. Sagana unipeleke mama huko, nikawaone wazazi wako mama, na tizedi pia tufike mami, ukawaone baba na mama. Mengine mengi sisemi mama, uamuzi na kuachia wewe. Mwisho na kuombea salama Afro, mpaka siku tutakonana mami. Nderero Kiedo Mathoire no madharau. Ahikia Kirinyaga matienda madharau. Ungemwonea madharau ni mwahitania. Kwa hivyo usimuonyeshe madharau. Aikia Kirinyaga ugai kabisa. Mtoto wa Sagana hapendi madharau. Ukimuonyesha madharau anakuacha. Nani warembo? Samu Wajohi arajerea Kirinyaga ndio home. Wajohi kwanyu ni Kirinyaga ha? Naru Kirinyaga ndi mimenyete wega. Kirinyaga by the mudu no athie na we go. No ume Nairobi uthie nginya Kirinyaga okuwetwo ni we go. Okuoka rwendo kega kahoreru na we go mahindini maya ma thigũkũ. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo we go kore 20425 okuo no shamba no kenerere njira njega thorime na ire na wigirereki na ndereba njega ndereba ina iteo cia we go. Let's go to Sagana. Twende Kirinyaga na we go. Vakenda tigiti ndagika 15 no turaiteka. Ndani ya USA America. Gugoyo Metate.
Keni wa muthithi video andumira ri era mundu ucio ruhia rutinyitagwo guo muri anyite ruhia wega ruhia ruti ruhia ni ruri munyitire waru ruri na kindu thiini ari uri aronyitagwo Jemo wa Brita muthengio we mtu ya gogoyo sana. Geithia Madam CEO Ada Duta kuma Gituge Mathioya. Madam Ada Duta CEO, pokea salamu. Etatire noi. Wow. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabengini, SACCOS ona kana honge ikonainie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakoria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni ire urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu. Ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini egukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Muciĩ wa Tuginotana na titagoko kumagwo ndenda gwikira rwimbo rwa guturirikania uria kwari hende ya wiathi. Ugaiye na ndwanini nemohei nemo ninye moja eto thutha wa mbara ando moigu agatare ngano iria cia maimo bara ndire mwago na rekebire
muthio uyu twiaha mangeigua kungoro no kurugama kabisa. Ema nĩ ũndũ wa mũndũ twaĩ harĩa wĩyathi ũyũ woimire rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo matigari ma Njirũngi. Ngeithĩka mũno Samuel Maina na Njoki wa Mbũrũ mwĩ matigari ona inyuĩ. Ona mũthuri mũkũrũ agĩthiĩ na mũtirima ocereire agĩthiĩ akĩaragĩria rĩmba rĩrĩa ahũrirwo akiuna ũrĩa mũkũmũ wĩyathi ũyũ warutirwo hanene muoroto wao matuĩte kaba mathire biũ kaihwa na gaicũkũrũ no twĩyathe makĩbatithio marĩtwa itoi na imaramari Gayareda Kenya nĩ tweyathire. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩra matigari mothe. Tene ona niĩ ndetagwo matigari. Mũndũ kuona Njoki wa Mbũrũ amũgeithia mũno na Samuel Maina nĩ matigari. Ũmahetagwo tathia nĩ gatika matimo na ingĩ nĩ arĩa mararaga marima matingakiria mwaki ndogo ndĩkametanĩre nacio nyama ciomithagio na riũa matigari ma Njirũngi nĩ macokagĩrio ngatho kũigua nĩ maingatire mũngetha igũtha na mĩcinga yarĩ ya gwĩthondekera magi marathanaga me mogite. Madam Jane waigua magi marathanaga mogitwo ũtangĩũgita kĩgi gĩtingĩkũratha. Mũhĩndĩ wa Exhauster nĩ waigua magi marathanaga me mogite. Ĩkaya gĩtarĩ nũme yathũra mwanĩrĩri athigani mathiaga no tuko matindaga megatũta njũkĩ kĩhũnga-irũa menyekage rĩnda yaringĩrĩra itarĩa thiago tuko ta nyamũ cia gĩthaka tangĩri meitinainĩ cia marigũ oro wakinyanagĩrio ng'ong'o kenda ndagĩka oca igethagwo kwĩ imeiti gaitĩke. Mheshimiwa Irene Washuka mama yao chuma ya zamani mboco igethagwo kwĩ ime na magi marathanaga mogitwo. Mathiaga mehũgĩte o mũndũ akuĩte ithĩgĩ rĩa kũaragania makinya eranĩte thiri yao ndĩkahe kumio na nja ĩkĩmamwe kwenda kũrigicĩrio umai-inĩ rwĩmbo rwainagwo kĩayũha rwĩmbuguĩ rwa gĩthara na ihenya nĩkĩo mũiguage gĩtwo mbara ya mau itarĩ ndundure tienyekaga kabisa. DK tiga kwamba gũthiĩ DK tiga kwamba gũthiĩ rwĩmbo rũrũ rũcokere o rĩngĩ nĩ maigua he mũthuri wahũrirwo akiunwo ũrĩa mũkũmũ tũgetha wĩyathi ũyũ Ugaiye na ndwanini nĩ mũhei matemo inyuĩ mũciarĩtwo thutha wa mbara andũ mũiguaga tarĩ ng'ano iria cia marimũ bara ndĩrĩ mwago na rekethire mũiguage gĩtwo mbara hĩndĩ yarĩ ndathano gũtirĩ warĩ kuo ngende ngĩrũo matigari ma Njirũngi ona mũthĩ ũyũ twĩyaha mangeigua kungoro no kurugama matania matigari mboco igethagwo rũcinĩ itigaitĩka mama yao chuma ya zamani nĩ waigua ona mũthuri mũkũrũ agĩthiĩ na mũtirima ocereire agĩthiĩ akĩaragĩria rĩmba rĩrĩa ahũrirwo akiuna ũrĩa mũkũmũ wĩyathi ũyũ warutirwo hanene
Waigua muthuri wa unirwo ria mukomokomo. Magi marathanaga mogito. Ona ni riu kuhana magi. Umaeta gotathia negatika matimo. Nengene aria mararaga marima. Matingaki ya mwakindo gondeka metanire. Nacio nyama cio mithagio na riua. Matigari majirongi ne macoka gerio ngatho. Igwa ne maingatire mungetha. Igothana mecinga yari ya gwithondekera. Magimara thanaga me mogite. Kabisa. Na kuma muthi rwimbo ruru ni rwatuika must play. Athigani mathiaga no tuko. Matindaga megatota njuke kiungairua. Menyekage ndayaringirira. Itaria thiago tuko tanyamo cia githaka. Tangeri meikina-ine cia marigo. Oro wakinyanagirio ng'ongo kenda ndagika. Mocio igethagwo kwĩ meiti gaitĩke. Haune kabisa. Rwetagwo matigari ma Jirogi. Nerwa DK. Mathiaga mehũgĩtio mũndũ akuĩte ithĩgĩ. Ithĩgĩ rĩako aragania makinya. Meranĩte thiri yao ndĩkae kumio na nja. Ĩngĩ mamwe kwenda kũrigicĩrio. Umai-inĩ rwĩmbo rwainagwo kĩayũa. Rwĩmbugu rwa gĩthara na ihenya. Nĩkĩo mũiguage gĩtwo mbara ya mau-mau. Itarĩ ndunduretie nyenyekaga. Thaa kenda mundu ugwitwo Cui wa Githurai niwe wina ndahi. Ihuti rikurutwo ni John Kuria rikuria Logonot. Timekeeper witu ni Shege wa Cookies na Kia Gabriel wa Mutitwari Muiga Police Canteen niwe wiriko Maito. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Maito cokera wiathi twina guo. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Maito cokera ringi ni undu wa matigari ma Jirongi. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Anjiraga kindu ithuira no mehe na ndatheri. Ndekeruragirwo ndatheri. Dire mayo manene ngia ya miatu. Neguo ni thaa kenda. Nderirwo ni Maito kinyakire itina nikio kiigaga. Nake baba agikwira atia? Na baba kenjera wa mburi ndoikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai. Timotheo Nikerurwo ene ruto mirati na tunyuire nja. Ni ni undu wa ndeo yaku Timotheo kai. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda.
Andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkoragwo makĩhĩmbĩria njĩra cia kwaranagĩria rĩrĩa mathongomanĩrwo nĩ maũndũ ihiko-inĩ ciao ithenya-inĩ rĩa kũgeranaga ngero orona kana gũtihanagia ngoro. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Simon Karanja na mwendwa wake Wanjikũ wa Karanja kuma itũra rĩa Rĩruta Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 kĩhiko-inĩ kĩao. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ arekinyĩtie igongona-inĩ rĩu na kũhũndũka na riboti ĩno. Thabarĩ ta wendo yambĩrĩirie o ũrĩa andũ macemanagia. Niĩ ndarĩ handũ nyandĩkĩtwo wĩra na nĩ okaga ho rĩu noguo andũ magĩthiaga mũkamenyerana mũkona rĩu gũkũ ti kũmenyerana kawaida nĩ hoka ũndũ ũngĩ. Na rĩrĩa twaingĩrire ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ twendanĩte kinya hĩndĩ ya kuga rĩu no tũikaranie wendo wakũra. Na kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ tũhĩtanagia ũguo 1 2 3 no tũtirĩ twakĩra nja ya mũrango. Nĩ Wanjikũ Karanja agĩtarĩria thabarĩ ya wendo na kĩhiko na mwendwa wake Simon Karanja kwa ihinda rĩa mĩaka 50 makinyũkithanĩtie kinya gwa ikinya makĩrĩmĩra wendo wao na gũkorwo mũhiano mwega kũrĩ mũingĩ magĩcoka kanitha-inĩ wa PCEA Rĩruta gũcokia ngatho. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũiga mĩaka ĩyo tũikarĩte 50 na mũtumia ũyũ wako agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na agatũrania na ithuĩ rĩrĩa twahikanirie. Rĩu gĩkeno kĩu kĩratũma twende kũmũcokeria ngatho. Maugĩte ona thengia wa gũcemania na mĩhĩnga ĩtiganĩte matigana kwenyenyio arĩ kĩonereria atĩ wendo nĩguo mũnyiginyigi wa kĩhiko. Tani ndanagĩa na accident ngauma kũndũ kũnene itoe ũĩ agarehwo Nairobi na agacoka the following day ngeigua. Yani nĩ maũndũ maingĩ challenges nyingĩ mũtũrĩre no harĩa hanene nĩ kwĩhoka Ngai. Ona tũtianaga kahĩtania no tũgacoka ithuerĩ tũtirĩ twakorwo na third party atĩ twĩkire ũkorwo tũteithũrane. Na kũrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa marĩ ihiko-inĩ kũmanĩrĩria gũkũ makĩenda mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria ihiko. Magĩe na ũhoro wa gũkiranĩrĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia ũyũ ndirĩ ndamũhũra ikobi no nĩ ahĩtagia no nĩ ũhoro wa kwaranĩria mũndũ agetĩkĩra mahĩtia make akarekerwo. Ũguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkiranĩrĩria kuohanĩra ona gũkirĩrĩria maũndũ marĩa maroka. Nĩ kwĩnyihanĩria mwambũrũrũka inyuerĩ mwaneneha niĩ ingĩrakara nĩ gũkirangiraga na andakira nĩ amenyaga rĩu hau ti hega na nĩ ngĩona nĩ akira na nĩ ngamenya ti hega koguo ngahorera na ngamenya ũrĩa ngũmũthiĩ no ti kũrĩrĩmbũkanĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtuginotana Inooro FM kuma Rĩruta Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩtigana na icio cia wendo tũthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo na kũrĩa ngwatanĩro ya arutani kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mareganĩte na ikinya rĩa mũmandĩki nĩwe TSC hamwe na ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ kũmathamia kuma mũtaratara-inĩ wa ũheani wa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩramatungatagĩra ya Minet nginyagia mũtaratara-inĩ wa kĩbũrũri wa SHA. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa KUPPET rũhonge rwa Kajiado nĩwe Zado Kisienya maugĩte mawoni ma arutani matiakuruhanirio matiakuruhanirio itanya rĩrĩ rĩkĩhĩmbĩrio. Ihinda-inĩ rĩu no maugĩte marĩ na nganja na mũtaratara wa SHA makĩria kuma na mathĩngĩthĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũtaratara ũcio. We saw something like our secretaries general, that is OU and Akelo, having signed a document accepting that, but I can tell you for sure there was no public participation. We are not in agreement with the acceptance of the majority of teachers. SHA is unable to handle the basics of healthcare for ordinary Kenyans. How then do you give them a huge challenge, a huge mandate of handling a comprehensive scheme for specific Kenyans who pay for it in billions? But what we had told the government is that Minet, which was handling our scheme, had challenges. And all we wanted the government to put pressure on Minet to address the gray areas that we complained about. Neuge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro kana neuge ũnyitĩtwo mbaru nĩ arutani a thukuru cia junior secondary magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao ya kĩbũrũri nĩwe Edwin Osoro ũrĩa ũthingatĩte thirikari kwamba kunanĩra njũng'wa na arutani mbere ya ĩkinyanĩirie mũtaratara ũyũ. SHA yenyewe vile ilivyo sasa hivi SHA haifanyi, tunaenda kwa hospitali SHA haishughulikiwa wananchi wa kawaida, na itakuacha sasa tuweze kuhamishwa kutoka kwa Minet kuelekea kwa upande wa SHA. Kwa kauli yetu kama walimu hatuichukulii vyema, hii mambo imeharakishwa kisiasa, na ingeweza kuwa tupewe tuweze kutoa maoni yetu kama walimu, tuweze kuhakiki ni kivipi tunahama na ni mambo yapi tunaenda kufaidi kwenye SHA. Tunakubaliana kwamba Minet haifanyi vyema vile, lakini ni bora kuliko SHA, maana SHA imeconfirm kwamba ina matatizo mengi. Hayo ni maoni ya viongozi wale walio kwenda kukaa na rais kukubaliana bila kuchukulia maanani ya maoni ya walimu.
nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwainĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo back to back. Mwendwa Maria nekegeke wachopia Keuadio kendiga itare nakyo Nikendage nakyo kevitare nakyo Nawanjerire dendeiga nataruhe Gogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Onaga rũĩ rwa gwitũ Maria rũikũrũkĩte rũrorete na kwanyu ngeciria ndũge ndubĩre njũke nguone ndona rũiyũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i Kainge Maria idagaria kuonarete agaria mwene ingenga kwirane muno gyangingo nayo kanjira ndetheigana taruhe Maria wathakarĩte twagwĩtaga Pajero na rĩu nĩguo inyarĩte Pajero ũhana ta ng'ombe imeretie thambara Maria andwanyu moigaga tene hĩndĩ watonga nĩguo tonga nĩ ũyũ warehe Maria gĩtware ona kwanyu nĩguo makũnyite ũgeni Maria andwanyu moigaga tene hĩndĩ watonga nĩguo tonga nĩ ũyũ warehe Maria gĩtware ona
ruria rugucoka ruru rwa Maria Pajero rwitagwo Su rwetio ni Dr. Stanley Kamau wa Ahadi. Regio muno Dr. Alex Irogo wa Bagathi Hospital. Gaitheria group ya 10 2019 welfare group gitogorio ni chairman Dr. Munyi agaithekia muno group yothe ya 10 2019 welfare group mugitogorio ni chairman Dr. Munyi ni mwagaithio muno ni Dr. Alex Irogo wa Bagathi Hospital. Hudhira njira njega riria guthi thabari kana riria gutumana kindu turahuthira Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mari na wigerereki. Wathie na Wigo wi customer ni uraheo cashback. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa Wigo kuri 20425 ukuona ushaba. Wigo, let's go. Rureke tuigwe request ya Dr. Stanley Kamau wa Ahadi Kenya rwimbo Su rwa wahome wa maige back to back. Eke tuone uria Dr. Kamau ariaga rwimbo. Ewadie mwendo ne wadie na gegwetaga. Ewadie mwendo ne wandiga na maithori. Ewadie mwendo kunana ne wabueria. Otire ondo Su otire ondo. Ikolera nego yanga yandeithie. Nandira gora kana kone mondo mogo. Odima mwendo jabanyinyi de nyakago. Nekononge Su nekononge. Waithira muithirania ni wagaithio ni Charity Moko Isan. Andiko oguo ekuria ngoigwa thika uga ngugeithia. Irikana muthenya uria twari thenema. Yona waheo simaire ngine mondo. Yuga ngorore ngehorwo rũĩ rwa maitho. Yona ndimu Su yona ndimu. Machongererio kenyitano kemumunya we. Okenjeraga ne mondo umananderu. Okitaga temotire mwachemania. Maheni Su maheni. Yeah. Dr. Stanley Kamau wa Ahadi Kenya. Kube ni wekuria rwimbo oguo. Uma wandigo thiaga wekururetie. Okiandikaga thina magoro tangoko. Uwaga tumana uthi wa makongo. Ewathirire Su ewathirire. Tugacoke kwendeka ritwa riakwa. Tukae gutuma karia ndinako gathie. Kandarathi yaku mwendwa ni yathirire. Iga mitino Su iga mitino. Agenagi harewaga gukua kahwa. Kiumia tugaga ni kanitha na ngogoyo hatire maundu matatu kiumia ni maundu ni meri. Nekabanyita menyerete magendo. Wandigire ne kamondo kamagendo. Magendo maigwa kamondo gagethira. Egeitana ndumo Su egeitana ndumo. Uwe onayo nirenda kugureire. Eyo yatumaga muiretu werorerwo. Euta mirore ahanire tathira. Magendo Su okua kahwa kabisa. Mundu anakuwa kahwa na mugongo ni uyu ria hokaga. Mwari wa Njogona. Geithaniria metumi.
wahorithirio njĩra ũkĩrorio kambara ũkĩrwo atĩ no thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira cu wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire ndarora mũno nĩ ndĩrona ndũrathua igue atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ũkĩoya kahũa cu ũkĩoya kahũa ahendaga mũndũ ũrĩte kahũtĩro ta mwarimu Zabroni Mushiri. Salimia Dr. Gina na Anthony Munene, tuko ndani kabisa. Asante sana Dr. Gina na Anthony Munene na mwalimu Zabroni Mushiri. Ririkania ati viusasa riu ni marakurera ifidi cia uko bururi-ini, ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku, na riu no wihotanire kimajika kia besha kugerera Jipange na Viusasa. Kwina kimajika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500 na kiho kiria kinene ni gia ciringi milioni 2 kwirorera tu Viusasa content yo yothe wa mirorera ukainukia besha. Niko kunguri waigua mundu ararihwo ni kwirorera. Subscribe kwa Viusasa o riu kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ne account namba yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content wamukire point 60 utuike muhotani. Subscribe maita maingi o uria kungihotekana o uria urerorera thenema nyingi noguo wena meke ya kwihotanira ni undu wa public demand. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane ne mujuga mwetheme mujuga rutha rwa kirithimathi adwala net ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga mujuga thikũ ici maceraga na Kinyambi. Wona Kinyambi handũ ndũngĩaga mujuga hau maikaraga kaunta-inĩ. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra mujuga no kaũkia nyuaga arĩte mbũri ciana igathira na ndakaneana mũirĩtu Ketiga kũmũkana waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea kabisa kwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina gathire wawe mpa menyerera munjuga anyuaga okaũkĩ nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathoki
gitona mwari wa kanegene Ningena kekara mbori yake nina mbori ciakwa Kajoya toire nyuaga njega ya uke mutheri Akenjetaga muthoniwa na muiretu bikona Kabisa. Akenjetaga muthoniwa na muiretu bikona We Mujuga we. Mujuga nionekete gatango muthi. Ndakane ana muiretu. Mujuga. Mujuga thikoci maracera na Njoro Pesa. Maratinda keno. Kabisa. Akenjetaga muthoniwa na muiretu bikona Akenjetaga muthoniwa na muiretu bikona Mama we Karia pori Ate. Mujuga Wagerire guku we. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Nenguya mokwane ngoroke na kenginya kindaruma Morome amona gekiria tanjuke Morome amona gekiria tanjuke Oikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tigane mutugo tugiakwire tene Kabisa. Mbarieke mokore mwana ni arumwe kabaru Uria ti mwana arumwe kathagiro Na gavana arume kahotero. Uria ti mwana arumwe kathagiro Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Wakuria choma sufuria. Tigane mutugo tugiakwire tene Ate aye. Tigana na nyaga te mwevya ni ng'ombe ciene arakuraga nguva Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tigane mutugo tugiakwire tene Arume ni mwaigua. Nenyuo mwarehe mutugo ucio. Isaya tindaga kerera Aui Areke andobio Kethito ndare Mukorea wake bakuthie na nyaga Enorea ringi bakuthie na njeru Igua rwimbo kwagira. Enorea ringi bakuthie na njeru Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tigane mutugo tugiakwire tene Mutugo wa kuria choma sufuria. Nyaga cia mukwana ucio wa ituro ndari undu atese Ona kumbari mabetia make Gachagurana kieri onetero Waikambera enduke ngongore
njuke ngutume ucio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene kabisa Kiariro kiandono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega no kĩo mũkũrĩa ona gwakĩa no kĩo mũkũrĩa ona gwatuka no kĩo mũkũrĩa ona mwarega no kĩo mũkũrĩa kiariro kiandono nĩkĩo mũkũrĩa Gogoyo back to back. Shesheni hakuhe nawe. Mundu aikagĩrĩra ngĩnĩkĩ andũ aitũ mũtitĩre nama na mũtirugaga nyũngũ ĩmwe mũndũ arĩ na mũciĩ wake kĩama gĩtirugaga rũĩ nĩkĩo ndoria kĩũria kĩndongo kĩarĩire thumu nĩ ũndũ wa kwaga mayũ kĩrĩkwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩũnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imaitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku Kabisa. Rũmbo rũrũ rũkinyĩre airu atumia a brothers rwĩtagwo kindĩria gwaku thuti kagĩo ikũrũga ti kwega ndiĩrũga kĩragire ũthoni na irũga na mũciĩ ũyũ niĩ ndikoima kuo ona gĩikia mĩgwĩta njege rĩthekweta rĩgĩtũmi umaga kanua ngairimũ mũkore mwana ndoraga na ndaigatwo nĩ mũrũme one ũguo wa kambera kĩrĩkwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩũnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imeitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku Kabisa. Gogoyo nĩ tate. mũrĩa na gathĩ ndoĩ mũrĩa na kara nĩ kwĩhĩaga na mũrimũ wa mũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ aciari nĩ ndamũtũma mũthiĩ mũkamũkanie tondũ mũthĩnio nĩ kwanarũga mũthĩnio nĩ wagi gĩkĩrĩkwĩia ciaia ciothe akĩrimũ no ta mwatũ kĩũnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imeitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku Kabisa. Karo wa shuka asante koneneo barĩa mũhu toyũ barĩa reke ngaigue nawe tũraga ngito-inĩ cia nyũmba nĩguo yone cia kwaria barĩa nyita ngũĩ ici kweri mwaria cieneri rwarigagwo nĩ kwaria ciake thaa kenda na nuthu no tũraitĩka ũikĩrĩkwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩũnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imeitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku one ũguo nginya Karo wa shuka wa Gogoyo rware oiga kabisa geithĩka mũno Karo wa shuka mageithia mũno Janet Kamau asante sana kindĩria gwaku kwene wagĩra
angĩkorwo wĩ hau no rutaga wĩra na thirikari we no wĩkombere mbeca kũhĩtũkĩra thimũ yaku hatarĩ mũndũ ũngĩ ũkũmenya na mbeca iria ũgũkomba ũkarengwo mũcara wa mweri ũrĩa ũngĩ tarĩ ũngĩkomba ũmũthĩ ũkarengwo mũcara wa Dithemba. Hũra star 531 hash star 531 hash wĩandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũgĩkomba mbeca ihinda-inĩ o rĩothe no ũkombe thaa ici ũtukũ rũcinĩ mĩthenya ya public holiday mathaa 24 mbeca cikaingĩra thimũ-inĩ yaku star 531 hash o rĩu. Shega wa Cookies nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ nĩ ara watch wait. Gabriel wa Mutito Muiga police station newe tumire riko Shui wa Githurai niwe wina ndahi na John Kuria wa Travelers Nicole na Logonoti na Ivasha newe umerutire ihuti. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Shesheni kabisa. Pesa watoto wana njaa, lakini mke wako mnapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Masikini watu wote wa Nairobi wakuona kila siku kuingia nyumba zote sachanga kanisani. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Neoka gũkomba rĩngĩ changamkia Chrissy ndũgakombe mũndũ na Christmas ĩno. Hũra star 236 star 2 hash yũria ciũria ũkũrio ũhotane 50,000 iria ndorete kũneana. Ndũgakombe mũndũ na thigũkũ ĩno ya Christmas. Hata usimuombe pesa, jitafutia yako hapa kwa Chrissy. Changamkia Chrissy star 236 star 2 hash yũria ciũria ikonie tabarĩra cia Inoro FM. Ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, hautakopa mtu. Kabisa. Yeah.
anakunywa chang'aa pale Ruai. Asante sana B2 Lemuru, B2 Club Lemuru, good afternoon. Naona Gekunga ako hapo. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumona, wawa kusema fungani milango anakuja. Nasikia kwa mtu hapa Bwana nipe pesa, anakula samaki wa kupaka. sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumona, wawa kusema fungani milango anakuja. Majirani wa Kenya tarudi. Mombasa wako wana kila siku, ingia nyumba zote sachanga kale sana. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Hata majirani walichoka kumona, wawa kusema fungani milango anakuja. Majirani wa Kenya tarudi. Wawa kusema fungani milango anakuja. Wawa kusema fungani milango anakuja. Kabisa. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Citizen Duka, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwitale na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyoire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Zimenishika nishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika. Satatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Satatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda.
thutha wa ndagĩka 19 Sam Njuguna nĩegũka na ndeto ici. Mwahu wa mũng'ethanĩro kuga thirikari ĩna njama ya kũhũthĩra nyanake gũthararia ithurano nini ciũkĩte. President William Ruto kuga bũrũri wa Uganda ũrĩ na wĩyathi wa kũhũthĩra gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa. Na aikari a matũra ma Njirũ kũrũrũngana nĩ ũndũ wa wagi wa thitima ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nguguyo nĩ tate. Indega njokire gwaku onjerire ate nyinoke aciari aku nĩ maroka na ndona wega no tũmahe gĩtĩo na wanyumagari akinya kwa matatu ũndiganĩirie ta ikoni ya thitenji tirena waku kana nĩnguona ngari ona ndona njuge rohoro atĩ nĩguo aciari matigakore ũtarĩ mũciĩ nĩndoka mũrata nĩni ũyũ ngaritire mwago Kamaro nĩoigire ũgĩũka kĩrabuo gũtuĩte ndicoka nĩ haku mwande ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ. Haya Nĩ haku arandĩti andũ erĩ ũyũ othe nĩ magĩũka kanda igĩrĩ nĩ cioka. matatũ rĩa haicire ndarike ngwĩre twathie mairo 4 nĩtũkorire nyambo na gwateka no nginye gaikio tarimbo te tondũ nĩagereirwo gũkorwo bara ndereberwo twathie kinya headquarter makanga moiga marie merwo kirai mũtuĩtaraia ta mbembe nĩ mũkuona ngari ya andũ mũgwanje kuĩte othate nĩndoka mũrata nĩni ũyũ ngaritire mwago Kamaro nĩoigire ũgĩũka kĩrabuo gũtuĩte ndicoka nĩ haku mwande ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ. Linus Kĩogora nĩ waigua ngaritire mwago na waciona mũhiki ũyũ arandĩti kanda igĩrĩ nĩ ciagĩcemania thĩndĩgua. Dereva nĩakũgeragia gũthaithana Kabiro ndoya mwĩra watho nĩ mumu matatũ tarĩ marũa na icorethi kũmenyera njohi nĩ kwĩikia irima kabisa. Nĩndoka mũrata nĩni ũyũ ngaritire mwago Kamaro nĩoigire ũgĩũka kĩrabuo gũtuĩte ndicoka nĩ haku mwande ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ. Rĩu hihi nĩ kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ? Nĩ haku ndĩrona tarĩ kũrĩa Nyamavila nĩkuo amũkora na nĩtũkũigua part 2 ya rwĩmbo rũrũ na he rwĩmbo rũngĩ ndĩretha rwa Kamaru rwĩhaugaga atĩ ugaga Ndithemba mwarĩ Rũkenya mũkĩrĩa mbaru cia thenge. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Ndithemba mwarĩ Rũkenya mũkĩrĩa mbaru cia thenge. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrarwetha nĩ ndiganĩirwo ũrĩa rwĩtagwo. No kũndirikania rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩho rwa Kamaru oigaga Ndithemba marĩ Rũkenya makĩrĩa mbaru cia thenge na makĩnyua mĩtĩ. Gogoyo back to back.
Oka. Endikwa tatokorire twetereirwo ndereba na kanga ciake maikio thĩinĩ tũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate tweterere ngari ĩcĩkwo tĩ ya watho twana tũkĩũria manyina gũkũ nĩkũ kwĩũragia hihi nĩ tũgũikio cero mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ mũrata ndamenya rĩu ndĩ thĩna-inĩ nindoka mũrata nĩ niĩ ũyũ ngaritire mwagoka marũ nĩoigire ũgĩũka kĩrabu ũgũtuĩte ndicoka nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ nĩ haku twarekererio ta thaa ithatũ mwendwa twaheyora ndirobe tũige taũni kũrĩ ciringi yake agacarie ronji na niĩ ndoiga kabo kahoere toro ndoka mũciĩ nderwo mwathiĩ karũma-indo mũrĩ atatũ nawe wanana ndeyũria kaya ciari manyuire njohi kĩrabu ndoiga njoke ndĩonere ndikanerwo nindoka mũrata nĩ niĩ ũyũ ngaritire mwagoka marũ nĩoigire ũgĩũka kĩrabu ũgũtuĩte ndicoka nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka nĩ ndaruona rwĩtagwo ndũgĩũke by Kamaru ndũgĩũke iroka part 1 na part 2 thengio mwarimũ Zabron Mushiri gĩtue cira ũyũ nĩwe nyũkwa kana nĩwe thoguo itie kwire gũtaganĩria njĩra nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ nindoka mũrata nĩ niĩ ũyũ ngaritire mwagoka marũ nĩoigire ũgĩũka kĩrabu ũgũtuĩte ndicoka nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ na ndĩracithaka rĩu back to back nĩ ndero ũrĩa rwĩtagwo nĩ mwarimũ Zabron Mushiri rwĩtagwo ndũgĩũke part 1 na part 2 mathire kũrĩa rũkenya ndithemba kũnũra mbaru cia thenge na mahinda-inĩ maya kwendwo mũndũ ũrehoka mũno maũndũ-inĩ mũndũ ũyũ etagwo Wigo no mũhoke mũno mambura-inĩ maya tondũ agũkinya kũrĩa ũrenda na akinya kamũrigo gaku atakahutĩtie kũgĩa na Wigo ũgũthiĩ harĩa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenera motungata marĩ na ũigĩrĩrĩki ma Wigo let's go mahinda-inĩ maya tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ onene ruo rũu ithemba marĩ rũkenya kuo marĩaga mbaru cia thenge ndũire ngwĩraga nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩra tene itherũ mũrĩ na mbakĩrĩ itherũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku atĩa acoke amũtware rũkenya rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru wamwĩraga atĩ no mũhikanie mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya na woko kĩhenio tũire rũmande ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku no nyĩmbo nyingĩ cia Kamaru ũngĩcithikĩrĩria rĩ cionanagia gũikarĩrwo gũtherie rĩu nĩ harĩ cari ũngĩ nĩ harĩ mũhiki wa mĩkosi angatũnganaga ona kĩrĩa no nĩ nyĩmbo ĩnewe ithemba mwarĩ nake rũkenya
ukiria mite na mbaru cia thenge na ndakuria wendaga kumeria ukinyuragia kaingurukite ndugioke wone marua na mbica ya mwana urwa cia wendo ndugioke wonete no muri nyumba ukimwikira mbete atuike waku ndithemba teno tukwambiriria kiumia giki kingi marero Kenya makiria mbaru cia thenge riria mwathiete Mombatha ninderirwo ni kanyoni ni wonwo ndugakanyire kainagio ni mwene ngigutire njamba ya mwero mwe ndugioke wone marua na mbica ya mwana urwa cia wendo ndugioke wonete no muri nyumba ukimwikira mbete atuike waku haya Mario eri magikira na mbete macoke mathiero Kenya makaria mbaru cia thenge makenyuaga miti Shamara Engineer waja Mogumo kwero atia my brother Twetha nedi thebe no engineer Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. kuma Kirimbiru nginya Kirinyaga, Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Muratamenya wandigaga nyumba ukamutwara thenema na ngakira kuria tuite championi ya maheni na ni thikũ ciaku itarakinyĩte ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ukimwikira mbete atuike waku nijui nimũrĩte maica wega igakũrakara mbica nĩcio ici ndũngĩmũkana thakame rĩ mĩromo na gũtirĩ ũndũ nĩ mũnyaka wanyu ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ukimwikira mbete atuike waku Gogoyo nĩ tate. itherũ andũ aingĩ nĩ tũhenagio angĩkorwo mbica ici tũirio haha ndĩraigua ta ingĩthiĩ kwĩikia rũĩ donate no mũraheana kisi ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ukimwikira mbete atuike waku Gogoyo nĩ tate.
mate. Angekorwo tũtigũtigana caria njũgũmana niĩ kĩboko nĩgetha harĩa ngamũkora nake ũmenye tũgacira wa kĩnyonga ndũgĩũke ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkũinũkĩra mbete atuĩke waku Atea. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. airĩtwa jukuru mũtige wethũkia mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi tigai wethũkia mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi tigai wethũkia Ciana cia thukuru thikĩrĩriai rwĩmbo rũrũ na mũno mũno airĩtu a thukuru inyuĩ mwĩ college kana high school mwakinya Nairobi airĩtwa Nairobi tiga gĩthomo wĩkĩre taiti-inĩ na tũcamĩreche tiga gĩthomo wĩkĩre taiti-inĩ na tũcamĩreche ũcio nĩ ũgwati ciana cia airĩtu nĩ mũraigua wanawoka Nairobi tũgathiĩ magũrũ thenema na ndaci na makoti na njothe nĩ njatũ thenema na ndaci na makoti na njothe nĩ njatũ kabisa. aciari nĩ njũĩ ithaa ya guoko no mamenyage ũmũthĩ nĩ kotina na rũciũ nĩ ndege no mamenyage ũmũthĩ nĩ kotina na rũciũ nĩ ndege wega airĩtu a thukuru nĩ mwaigua aciari na inyuĩ nĩ mwaigua airĩtu ti ithaa ya guoko cionithĩria ibuku cionithagio irigo rumia gĩthomo karamu na ibuku nĩ wathiĩ na ndege kabisa. rumia gĩthomo karamu na ibuku nĩ wathiĩ na ndege wakinya Nairobi nene ya rekodi geithĩria Joni mena Danieli endi ya rekodi geithĩria Joni mena Danieli endi ya rekodi mũhũri wa ngito nĩtwayokia ngatho mwendi kotina kana Toyota nĩrĩo igai yake mwendi kotina kana Toyota nĩrĩo igai yake hema ndekĩra nyĩmbo icio back to back nĩ cia mũtigaire Kamaru wa Wanjiru Gogoyo legend nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ciagawa cookies no timekeeper witũ ũmũthĩ good evening mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Mwahu wa mung'ethaniro kuga kuri na njama ya thirikari kuhuthira nyanake guthararia ithurano nini ciukite. President William Ruto kuga kuri na wiyathi wa bururi wa Uganda kuhuthira gicukiro kia meri kia Mombasa na aikaria matura ma Njiro kururungana ni wagi wa thitima ihinda ria mieri 3. Tani ndanagia na accident ngauma kundu kunene itoe agareho Nairobi na agacoka the following day ngeigua. Yani ni maundu maingi challenges nyingi muturire no haria hanene ni kwihoka Ngai. Ona tutianaga kuhitania kahitania no tugacoka ithueri tutiri twakorwo na third party ati twikire uko tuteithurane. Enough is enough. Tondu tuturaga twaragia tuthiete kwe munene wa power rwai agatwira ngojea Friday Tuesday ginya leo makinya hado matunogia. Tunahitaji stima, mtusaidie maana hata kuna mtoto ambaye amerepiwa mahali hapa jana. Mwenye amemrepu tumjui ni nani. Haki mtusaidie sana. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya. And that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. We have time for progress. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na riu ngunyite ugeni thiini wa metha itu ya mohoro. Nie njitagwo Sam Njuguna. Tukiambiriria, President William Ruto ni atariirie bata wa kiganda kana bata wa kambuni ya Kenya Pipeline Corporation gukorwo iri unyitaniri-ini na bururi wa Uganda itemi-ini ria guthie na mbere na kugacirithia uthii wa na mbere wa gitaru kia Afrika ya irathiro. President aheanite ndumiriri ino ari mucii-ini wa Tororo bururi-ini wa Uganda mari hamwe na murunawe wa bururi ucio wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni hindi ya mekuruguragia tabarira ya kana hiria mekuruguragia tabarira ya uthondeki wa cuma rungu rwa kiganda kia Deviki bururi-ini ucio wa Uganda. Let me also commend you, Mr. President, for agreeing to work with us. The ministers were in Nairobi last week, and I have given them appropriate guidance on the need for Uganda and Kenya, public and private, to jointly own the Kenya Pipeline Company, the company that supplies or provides the pipeline for supply of fuel into our region. The government of Kenya will be divesting up to 65%, and I am happy that Uganda is prepared to co-invest with us, because that Kenya pipeline facility is not just a Kenyan facility. It is a regional facility. Therefore, as the government of Uganda invests in the Kenya Pipeline Company, I want to encourage Ugandans and East Africans to equally invest, because we will make shares available both to public entities, but more importantly, to citizens of our region, so that we can diversify ownership of the facilities that we have in our region. Ihinda-ini riu, President ni egutariirie bururi wa Uganda uri na wiyathi wa gukorwo ukihuthira gicukiro kia meri kia Mombasa na kiria kiri guku bururi-ini muoroto-ini wa guthie na mbere ona kugacirithia thirito cia kiwonjoria gatagati-ini ka mabururi maya meri. The sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya, and that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region
needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. We have time for progress. We want to work together to create jobs. We want to work together to attract investment. We want to work together to do investments like the one I see here today, the ones we are doing in Kenya and doing in the rest of this region. We want to connect this region so that we can share prosperity, because poverty cannot be shared. I reiterate Kenya's readiness. Ucio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria mĩaraho ya ũmũthĩ arĩ itũũra-inĩ rĩa Tororo bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Na rĩu tũkorwo tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti na kũrĩa atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro maugĩte kũrĩ na njama ya thirikari kũhũthĩra mbatoni cia nyanake na nĩguo gũgathararia mĩhang'o ya ũikia wa kura hĩndĩ ya ithurano nini mwena wa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, ithurano iria irarĩirio mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩo mahithũrĩtie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kambeini mwena wa Isiara, makiuga muoroto wa thirikari nĩ kũguoyohia arũmĩrĩri a mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. Watu wa UDA ambayo inaongozwa na Kipchirchir Ruto, tunataka kuwatahadharisha. Haya mambo mnatupangia, kila tukienda kwa mkutano mnaleta vijana, lakini tunataka kuwaonya, haya mambo mmepanga kutoa hao vijana 50 kutoka pale Nashu Kikuyu, ukawaleta wakuja wafuruge hapa Isiara, Kanywambora na Siakago. Tuko macho, tunawamulika. Mnataka kuhakikisha kwamba hapa Isiara, kwa sababu ni ngome ya Karish, watu hatapiga kura. Sisi tunataka kuhakikishia tutapiga kura na tutakuja kulinda kura zetu hapa Isiara na hapa Kanywambora. Watu wamejaribu kuua na kudunga kisu viongozi wetu, na mimi nimekuwa hapo nimeona, na hiyo maneno yote ilipangwa jana usiku. Subaru, mkiona Subaru haina namba huku, mkuwe rada, msimamishe hao watu, kwa sababu wamekuja kuvuruga security yetu huku. Ede thirikari mwena-inĩ wayo kũhĩtũkĩra minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩnyũrũrĩtie uge wa mwahũyũ wa mũng'ethanĩro. Na munapanga vurugu siku ya kuchaguana, tunawanjua. Ndio maana munaandikia IBC parua mrefu ati ya kusema timu yetu ya serikali, timu ya UDA, timu ya Wamuthende ati iko na njama ya kuleta vurugu siku ya kuchaguana. Tunataka kuambia namna hii, tuko macho, hakuna mahali kutakuwa na vurugu. Security ya kupiga kura itatolewa sawasawa na serikali na polisi na vikosi yote ya usalama, na tunaambia wananchi wa Mbeere North waamuke mapema. Ukiwa umepepa ID yako peke yake, uende upige kura ili tuweze kukua na maendeleo katika Mbeere North. Maya maroka rĩrĩ nacio kambeini kana ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mwena ũcio rĩrĩ ithurano icio itigĩtie o matukũ matatũ tu ikorwo igĩtabanio. Mũnini wa president Profesa Kithure Kindiki hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua magĩthiĩ na mbere na kuorotana kĩng'ang'a-inĩ makĩhũrĩra ndebe arĩa maranyita mbaru hĩndĩ ya ithurano icio. Nasikia kuna shida hapa, wananchi wanasumbuliwa mambo ya mashamba, na ile shirika inahusika ni shirika ya serikali, na serikali iko hapa. Sasa wewe Ruku, ukiwa na leo mkuje na Karinda next week, mimi naanza hata sitangojea uchaguzi, mkuje niite wale wote wanahusika, hii shida tuimalize once and for all. Sasa unajua nilikuwa hapa last weekend Sunday, nikafunga hoteli, nikasema imefungwa, lakini ikabidi nifungue tena. Saa ile Kasongo alituma hii Soprano na pesa na magunia na helikopta. Sasa nikaona hii watu ya Mbeere wacha wanyoe Kasongo kidogo. Kasongo wanyolewe wasinyolewe. Nikafungua hii hoteli tena wiki moja. Soprano wamesukuka hapa na pesa na magunia. Wa Mbeere wamekula. Shesheni hakuhe nawe.
Na riu tuhugukire ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ngwatanĩro ya arutani kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mareganĩte na ikinya rĩa mũmandĩki nĩwe TSC oro hamwe na ministry ya gĩthomo kũmathamia kuma mũtaratara-inĩ wa ũheani wa insurance ya ũrigitani ya Minet nginyagia mũtaratara-inĩ wa kĩbũrũri wa SHA. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa KUPPET rũhonge rwa Kajiado nĩwe Zadok Kisienya maugĩte mawoni ma arutani matiakuruhanirio itanya rĩrĩ rĩkĩhĩmbĩrio. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte marĩ na nganja mũtaratara wa SHA makĩria kuma na mathĩngĩthĩ marĩa makoretwo makĩũgũmĩra mahinda kwa mahinda. We saw something like our Secretary General, that is OU and Akello, having signed a document accepting that. But I can tell you for sure there was no public participation. We are not in agreement with the acceptance of the majority of teachers. SHA is unable to handle the basics of healthcare for ordinary Kenyans. How then do you give them a huge challenge, a huge mandate of handling a comprehensive scheme for specific Kenyans who pay for it in billions? But what we had told the government is that Minet, which was handling our scheme, had challenges. And all we wanted the government to put pressure on Minet to address the gray areas that we complained about. Nĩ uge ono nyitĩtwo mbaru nĩ arutani a thukuru cia junior secondary magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao bũrũri-inĩ nĩwe Edwin Osoro ũrĩa ũthingatĩte thirikari kwamba kunanĩra njung'wa na arutani. SHA yenyewe vile ilivyo sasa hivi SHA haifanyi, tunaenda kwa hospitali SHA haishughulikiwa wananchi wa kawaida, na itakuacha sasa tuweze kuhamishwa kutoka kwa Minet kuelekea kwa upande wa SHA. Kwa kauli yetu kama walimu hatuichukulii vyema, hii mambo imeharakishwa kisiasa, na ingeweza kuwa tupewe tuweze kutoa maoni yetu kama walimu, tuweze kuhakiki ni kivipi tunahama na ni mambo yapi tunaenda kufaidi kwenye SHA. Tunakubaliana kwamba Minet haifanyi vyema vile, lakini ni bora kuliko SHA, maana SHA imeconfirm kwamba ina matatizo mengi. Hayo ni maoni ya viongozi wale walio kwenda kukaa na rais kukubaliana bila kuchukulia maanani ya maoni ya walimu. Aikari a matũra ma Njirũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marũrũnganĩte magĩtetia wagi wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Maugĩte thĩna ũcio wacũngĩrĩirio nĩ kũhũra kwa mũtambo wa transformer mwena ũcio, igeria rĩao rĩa gũkinyĩra ũrũgamĩrĩri wa Kenya Power rĩtigana kũgĩa umithio. Rĩu mathingatĩte kambuni ĩno kũhĩka kũmacokeria transformer ĩngĩ mwena ũcio, amu na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete mwena ũyũ makĩria rĩrĩa nduma yaingĩra. Aya nĩ amwe harĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro. Njĩtagwo Joseph Mungai na njikaraga itũra rĩa Njirũ, na mahinda marĩa tũikarĩte haha nĩ makĩria ma mĩaka 30, na mĩaka ĩyo 30 tũtirĩ tuona thĩna wa thitima. Tũcokete kuona thĩna wa thitima, warutithania mĩaka 30 ũrute mĩeri 6 tũkoretwo tũtarĩ thitima, na thitima ĩno twagĩte nĩ ũndũ wa carelessness ya andũ a power. Koguo ithuĩ twĩna ruo rũingĩ nĩ gũikara kwĩna andũ marĩ na ndawa fridge iria magĩrĩirwo gũtũmĩra, na icio ndawa ciothe nĩ ithũkĩte, na ndawa icio ikoretwo ikĩgũrwo kuma 2,000, 1,000, ciana iria ciaha imwe citinda igĩteng'erio thibitarĩ. Haha ningĩ gũkagĩa na kĩũndũ kĩngĩ kĩa imwana gũtheca andũ kahiũ ikora igĩkĩrĩte makũnia, arĩa angĩ nĩ atumia kũrĩpwo ithaa rĩathira, ciana taguo cia cukuru. Koguo twĩna thĩna mũnene mũno, na Kenya Power yarega gwĩciria ũhoro witũ, ithuĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro wao, tondũ ũmũthĩ nĩ tugĩte enough is enough, tondũ tũtũraga twaragia, tũthiĩte kwĩ mũnene wa Power Rwai agatwĩra ngojea Friday Tuesday, nginya rĩu makinya handũ matũnogia, twatua rĩu ngoro nĩ kũrũthurĩ gũthũke. Tunahitaji stima, mtusaidie, maana hata kuna mtoto ambaye amerepiwa mahali hapa jana, mwenye amemrepu tumjui ni nani. Haki mtusaidie sana, na alikimbia naye, na walikuja wenyewe walibeba transformer na wanasema ati wajui mahali ilienda. Tafadhali Kenya Power, tunawaomba kwa imani tu, turegesheni stima yetu hapa Mongai, hatuna amani, tunawaomba haki. Hata mimi mwenyewe kuna mwenye ameniambia nichunge sana, maana niliongea wakanisikia. Haya, acio nĩ aikari a itũra rĩa Njirũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩmi a iria nĩ marĩrĩhagwo marĩhi ma oro mweri mategũcerithĩrio.
nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ arĩmi a iria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu magĩtetia ikinya rĩa thirikari kana magĩtetia ikinya rĩa gũcerithagĩrio kwa marĩhi maya, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo no gĩthingithia ũrĩmi wao na njĩra nene. Oroho no mathingatĩte thirikari gũkorwo ĩkĩiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũraga njeki kambuni ya New KCC gũtigĩra nĩ yagomania mabataro mayo. Hapo awali KCC ilikuwa imepik sana na walikuwa wakilipa wakulima kwa wakati mwafaka tarehe 2 tarehe 5, lakini sijui ni nini hasa imeingilia kati. Unaweza kuta mwezi inaisha kama wakulima hawajalipwa, mwezi 2 inaisha. So kama SACCOS wamechukua loan kulipa mkulima mapema, then we want that price and that payment to be done prompt. Kama ni tarehe 3 wakulima wote walipwe tarehe 3 so that those who go for advance can also stabilize their needs. Sababu already wakulima wengi wako kwa loan. Wakulima wengi wana expand production. Haifai wacheleweshe kulipa na wanajua ya kwamba ng'ombe lazima itunzwe. Kama imechelewa kidogo, serikali wako na uwezo ya kuona njia ya kusaidia kama iko pale pengine. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muthia andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbagĩria njĩra cia kwaranagĩria rĩrĩa makorwo magĩthongomanĩrwo nĩ maũndũ ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero orona kana gũkorwo magĩtihania ngoro. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ Simon Karanja na mwendwa wake Wanjikũ wa Karanja arĩa nĩ a kuma itũra rĩa Rĩruta Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 kĩhiko-inĩ kĩao. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ gũkorwo ĩgĩgũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra ma thaa 11. Na ũcio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 cia hwainĩ. Nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thaa 11 cia hwainĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. My lovely Jessica. Gugoyo metate. So much to me, darling. Jessie, when Jessica, mama. Jessie, when Jessica, mama. Jiguaga te wendo koraine, kenitaro de angoria nyata. Ende yo wendo oshiwereire ngoro tama urura negita kaine.
Jessica mama. I know you love me, darling, and you mean so much to me. Jessie, when Jessica mama. Jessie, when Jessica mama. Hitilia ukatonya geshoe, ikweta mwe twawe nyoni. Noni kugetika tendo ile ngwedete, na ndigenye nyeka nikavangwe. Jessie, when Jessica mama. Oni ogua thengio muno mundu gwitwo Wachira na Ng'ang'a ciana cia Jack wa Forward thengio muno ni kwenda Gogoyo Wachira na Ng'ang'a geithikai Jessica mama. Jessie, when Jessica mama. Jessie, when Jessica mama. Gogoyo no irathio wega ni ndona mundu gwitwo Mwangi OCS aranjira ndi mugeithiria andu akuria Uthaya muno thungure na kuwa kwao mugeithike muno. Baba Jau asante sana. Moshi ni watu gino tana Inor FM. Tafarira ni Gogoyo nyimbo cito. Ucione mwarimu James Bogwa na haria ona rungi ciroka back to back. Gogoyo iratatataũke. Aridane gakinyo gocokerie ngatho nĩciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa twananirio Kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagatũra ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Aridane gakinyo gocokerie ngatho nĩciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa twananirio Kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagatũra ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Ningado na ningene thank ningado wero ngoro na koro ndukinyaga uyo gitu jitiketie ugakinyo ne Jehova kabisa. Wambere ndule wajonora mbere ya mwingi na kundiganĩria thitĩnji-inĩ warakara kĩana gĩkeno tũgayana gatanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kundiganĩria thitĩnji-inĩ warakara kĩana gĩkeno tũgayana gatanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho wero wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Mũhanga tũkondo ũkoragwo naguo mwendwa athuri anake ndirĩ ngakuona nao. Wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtio ta gakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyo. Mũhanga tũkondo ũkoragwo naguo mwendwa athuri anake ndirĩ ngakuona nao. Wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtio ta gakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyo. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho wĩro wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũngi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũngi ciakwa nditwaraga no
Ngatho kiongozo kia ngatho. Ningatho na ningene thanjo ningatho. Ningatho. Mwero wa corona korwa ndukinyaga uyo wito jeteketie ugakinyo ni Jehova. Ningatho murata wakwa ningatho na ningene thanjo ningatho. Ningatho murata wakwa ningatho na ningene thanjo ningatho. Ndoraga njokagirira Ngai atunyitithanie na wendo. Murata njokagirira Ngai atunyitithanie na wendo. Murata ningene thanjo ningatho. Ningatho murata wakwa ningatho na ningene thanjo ningatho. Ndoraga njokagirira Ngai atunyitithanie. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tũninaga cai mbere ya kũnina mũgate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Muciĩ watu ginotana wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Rwĩmbo rũrũ ndetio nĩ Kariuki wa Kĩirũ ekũrĩa Rware. Nĩ rwa mũtigaire John Disho rwĩtagwo nyina wa Ngena. Dunia ndakuire narageia na kana
nyina wange na nĩamwĩtĩra cai mũtumia ndakuire ndaragĩire na kana nyina wange na nĩamwĩtĩra cai kabisa. Natumia na mwake nyitangaidi kanyina wange na nĩamũwero kamu haire tu natumia na mwake nyitangaidi kanyina wange na nĩamũwero kamu Gugoyo nĩ tate. Aduriari karandiso muthondeke gategwa karaga kareo muthenya ũcio wa cai Aduriari karandiso muthondeke gategwa karaga kareo muthenya ũcio wa cai kabisa. Namudondeke kaupega gũgaitangwo mũciĩ gĩkoreo karenga mũkĩrathime mwana Namudondeke kaupega gũgaitangwo mũciĩ gĩkoreo karenga mũkĩrathime mwana Na munjuga ndakanoke tũtingĩenda munjuga igongona-inĩ rĩu Wega mwanaki wa mũndũ ũmwe ũmũmbekĩrĩria mũgoka mwĩone no mũĩo wega mwanaki wa mũndũ ũmwe ũmũmbekĩrĩria mũgoka mwĩone kabisa. Mwene athuri mananagĩtĩo mũkanarĩ wa Kairũ nĩmagaikarĩra metha Anĩngũ mwene athuri mananagĩtĩo mũkanarĩ wa Kairũ nĩmagaikarĩra metha Ona gavana wa Gogoyo ndagatigwo na thutha Arisago kuageni nĩtũwekwo nĩ ngũnje Amikakara segoga kuarata Arisago kuageni nĩtũwekwo nĩ ngũnje Amikakara segoga kuarata Ukirmi wa mala, ukemura gine mwana. Omumbe wa mala, ukemura gine mwana. Katongo wa mala, ukemura gine mwana. Kamaro wa mala, ukemura gine mwana. Pilato wa mala, ukemura gine mwana. Masifa wa mala, ukemura gine mwana. Ay ay ay. Sana. Wase kubuka. Njĩragwo mũtigaire ndico ndandĩkaga nyĩmbo handũ arũiguaga agĩthiĩ na njĩra kera bendi yake tũthiĩ studio Caroline arũkarĩka atarĩ handũ andĩkĩte kana gũ practice agĩthiĩ ũguo na njĩra ngĩiguire rwĩmbo arũigue eraga andũ ake tũthiĩ studio tũrekodi rwĩmbo rũu ta rũrũ Mucio, Viriani na bandera cianywe. No gukorwo
mithaiga uiye mucio iria ninaga ndira cianywe Guoyo nĩ tate. Kane Krisi, changamkia Krisi, de hakuwe kone ana Grimirogwe 5. Akoro ni wena na jo, kenye kanido, kivaga kuna wali muono. Akoro ni wena na jo, kenye kanido, kivaga kuna wali muono. Nina mani menyeku, ona nyendisho, arata kona ni kutabora. Nina mani menyeku, ona nyendisho, arata kona ni kutabora. Atea. Ayangi madiaga, bemarira, ulanganye ubetega. Ayangi madiaga, bemarira, ulanganye ubetega. Ndikana andũ nĩmegũtĩkania na ũtuĩria ũcio atĩ harĩ andũ 100 arĩa ahonoku kũna nĩ 3 na mbeo nĩ yanyiha. Changamkia Krisi, hora star 236 star 2 hash. Kabisa. Ici besa Krisi akumuthikiriria cia kuma kuria kwa Changamkia Krisi ngiri 10 ngiri 20 ngiri 50 ire hotaniro tafarira-ini ciothe cia Inoro FM nĩ ciũria hũthũ mũno ũrorio ikoniĩ tafarĩra citũ wona wacokia we gwakora we mbeca-inĩ o rũcinĩ hĩndĩ ya tafarĩra ya hagaria nĩ ngiri 100 cirahotanwo nĩgetha ũtuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wĩyũrie ciũria teka ũguo thaa ici oya thimũ yaku hũra star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ukorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo pointi ciaku irongerereka na wahĩtia rĩ bado no kũheo pointi 50 wone mbeca ciaku Changamkia Krisi tũthiĩ itimboroa gwakanyuĩra tũkũnyua tũrangeirwo woya atĩ no itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa ruce korwo rĩa rĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma woya atĩ no itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ korogama nja na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange ĩtonya ngari mbere mwendwa wakwa ndũkae kũigua eo
muciĩ kũraihu mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga mekũmaka mũno mekũmaka mũno mokaya mamenye gwĩcuma ithegethaga iria ingĩ ũrarioro wa mamwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndirũrie ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira igoi nawe garikara kona miraku nipae koikati kwale unekerumi kia damu na hawa tathi kore hathire thirotare hagono worogi tathi kore hathire thirotare hagono worogi njetereire ha mekũmaka mũno mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire maĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ kabisa wenda kũikarika rĩakwa ndangĩrigererio kũrĩ ũhoro wa magũtire rumaga imera igere na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rohya na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rohya tũthiĩ timboroa gwakanyuĩra tũkũnyua tũrĩa arangĩre anake na airĩtu nĩtwamwĩra inyuothe ngũndimbaĩ kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩra ũhoro tondũ ũrĩ na irene rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwe kĩomoka yogokaga na kĩrũmĩte nĩkĩo tũgokiria ngimo iki witũ nĩoke kĩritũ aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene mũtũere Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki mũtũere Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki tũikũrũke timboroa gwakanyuĩra kabisa wakinya tiru mũrererie tuthu akanyuĩra mauti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjiri gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre kabisa wakinya tiru mũrererie tuthu akanyuĩra auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjiri gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ithembe ĩno nĩ ngũthiĩ timboro ĩno nyone kana nĩguo mũndũ anyuaga arangĩirwo thengio mũno Nyokabi wa Nyamakema thengio mũno Daniel Thĩnji wa Kĩmani kuma kũrĩa City Market thengio mũno inyuĩ mũheming with Karen no kahũtĩro mũrahehenja gĩcambanio nĩ gĩakia ndoito gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania gũtirĩ ũrĩaga kuongĩka na kahoya toro tũtigithio juju wawona umĩra nda Sugar wa cookies oninene nĩ ũitareke ngwĩrage oninene nĩ ũitareke ngwĩrage biribiri ũtekũrĩa no ndeto cia jujuju ta cia mũtwarwo nĩrũ wawona umĩra nda ateta cia mũtwarwo nĩrũ ũrĩa ũrarĩa ngũkũ nĩ arĩa mũnyaka wake ona ũrarĩa chibuzi mũnyaka wake ona ũrĩa ũranyua iria
na mboco cia Kariako mũciono mũnyaka wake waona uberanda Maina wa Youngline kera ni kwero atea Gũtirĩ ũndũ ũtangĩoneka no garũrũke ona ũrĩa ũkomie mĩtĩ-inĩ mĩarahũko ndũĩ meciria make ngoro ciothe itiganaine ngirabu yake nĩ njore waona uberanda kabisa. Ona ũrĩa ũrawochi wĩiti nĩguo twĩũgagia mwene reke ngwĩrage waigua ũru nĩ niĩ ndũigue waigua ũru nĩ niĩ mũkandane wa teni na ningĩ nĩ wa naironi mũtĩnumaga mbeca waona uberanda kabisa. ũrĩa ũrarĩa gĩtheri mũnyaka wake nono ũrarĩa mũcere mũnyaka wake ona ũrĩa ũrarĩa nyama ũcio no mũnyaka wake waona uberanda nderuro nĩ waigua wĩkĩre nyaga ũrathiĩ na Mercedes mũnyaka wake ũrathiĩ na forofo mũnyaka wake ũrathiĩ na baithikiri ũcio nĩ mũnyaka wake waona uberanda ona ũrĩa ũrathiĩ na nduthi nĩ mũnyaka wake nĩguo twĩũgagia mwene reke ngwĩrage waigua ũru nĩ niĩ ndũigue waigua ũru nĩ niĩ mũkandane wa teni na ningĩ nĩ wa naironi mũtĩnumaga mbeca waona uberanda Wambũi wathuo nĩ waigua wĩ Rũitũgitũ wendia nyanya mũno Rũitũgitũ Wambũi rĩ ndũgatwĩthũnũrĩ ũrĩa ũrarĩa nũnywane maka wake ona ũrarĩa mũcere mũnyaka wake ona ũrarĩa gĩtheri ũcio no mũnyaka wake waona uberanda ona ũrĩa ũrĩaga kahũtĩro ta ngavana nĩ mũnyaka wake gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania gũtirĩ ũrĩaga kuongeka na kahoya toro tũtigithio cucucu waona uberanda kabisa. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Tulia niki mani niki gikonyore kiuru nawe. Ndwamenya gukakuire nari na mbeca na ndatungo nake. Atiga kuriro na ni baba itu agikuire na gitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi. Riu muramaka niki? Kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority. Acio nao ni a. Ndukamake murata nigukuonia. Nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugitheririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority. Nitugetamanie theririka utuhecio. Mushie watu ginotana. Na titago kokuma godhegi muno John Birash, asante sana, nimekuona huko kwa Metumi. Nidakuwa na mudogo ito John Kemani kumanya habari, asante sana. Ona mudore ya umudhe umariko tago wa Mutito. Alihari ya Muiga Police Canteen, asante sana. Rajera Muiga Canteen, Choice for Gogoyo Diehards, Mwagi Mojeshi, Jogu Johnny, Karogo, Washira wa Jogo, Beautiful na Shogo. The show is good, is thrilling. Thank you muno. Wa Mutito ihari ya Muiga Police Canteen. Mwikirete Gogoyo, adomarathi kireri Inoro FM. Thank you muno. Engineer Mark Adams Inyaga, ne wakidiro horosho mundo ahona ahubireda. Mwagito karani da kuona warimo wakagora jira ikuire tene. Thank you muno. Mudogo ito billionaire, asante ona eno wakino neru bora Usakim Gadget alikuria Kenyatta Road, asante sana na karibu sana. Tito wa Shai we Marigiti, thank you muno. Na Waneki mwedi wa mitoka kuria Kaso, nidamukira gaithishi ya kumuno. Waneki mwedi wa mitoka kuria mwena wa Kaso, asante sana. Turorete kurikia ithaa riri ria thaa 13 tugira ithaa ria muthia ria Gogoyo Gospel na view sasa riu ni marakurera ifidi cia goko bururi-ini, ifidi cia mathekania, blockbusters na telenovela na iroka na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia besha kugerera Jipange na view sasa. Kwina kimanjika kia bia cigana ciringi 50,000 cirahotanwo muthenya, ciringi 500,000 na kio kiria kinene biu ni gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa view sasa riu kugerera paybill number 724-177 namba yaku ya thimu na account namba yaku, ucoka wikira ciringi 50 wirorere content wamukire point 60 na waya gutuika muhotani. Imagine ukihotana ciringi milioni 2 ni undu wa kwirorera tu view sasa milioni 2 cia modo. Subscribe maita maingi uria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo meke ya kuhotana iraingiha. Nejetekerie na ega telefone BCLB license number 0000276 ni todo wa kĩndũ gĩgwĩtwo public demand nigetha tũmenye harĩa tumĩte twĩta bũrũri. Ugaiye na ndwanini nĩ mũhei matemo inye moja eto thutha wa mbara andũ moiguaga tarĩ ng'ano iria cia marimũ bara nĩrĩ mwago na rekethire moiguage gĩtwo bara hĩndĩ yarĩ ndathano gũtirĩ warĩ kuongende ngĩrũa matigari majirongio no mũthĩ ũyũ twĩaha mangeigua kungoro no kũrũgama matigari geithĩkai. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũtũririkania harĩa tumĩte ithuĩ matigari ma Jirongi. Thĩna mũingĩ mũno twanarĩa tũgĩetha wĩyathi ũyũ. Ona mũthuri mũkũrũ agĩthiĩ na mũtirima ocereire agĩthiĩ akĩaragĩria rĩmba rĩrĩa ahorirwo akiuna ũrĩa mũkũrũ mũkũmũ wĩyathi ũyũ warutirwo hanene muoroto wao matuĩte kaba mathire biũ kaihwanaga icũkũrũ no twĩyathe makĩbatithio marĩtwa itoi na imaramari Gayareda Kenya netwe adire Nyoka biwa nyama kemane waigua ingethikĩrĩria rwĩmbo rũrũ he kĩhinya njiguaga ndagĩa nakĩo magi marathanaga memogite thikagĩrĩria rwĩmbo rũrũ rĩrĩa ndĩ thĩ ngaigua ndambũrũrũka ũmahetagwo tathia nĩ gatika matimũ na ingĩ nĩ arĩa mararaga marima matingakiria mwaki ndogo ndĩkametanĩre nacio nyama ciomithagio na riũa matigari majirongi nĩ macokagĩrio ngatho kũigua nĩ maingatire mũngetha
magimara thanaga memogite muhia wa Maina na Benjamin Wangari ene mo ithuĩ twĩ matigari geithĩka mũno Benjamin Wangari ona muhia wa Maina geithĩka mũno kuma kũrĩa Moro Rekayage nome adora mwaneri athigani mathiaga no tuko matindaga megatota njuke kĩhũngairũa menyekage rĩnda yaringĩrĩra rita rĩathiago tuko ta nyamũ cia gĩthaka angeri meitinaine cia marigũ oro wakinyanagĩrio ng'ong'o kenda ndagĩka moceigethagwo kwĩmeiti gaitĩke nyoka bino waigua mboco igethagwo rũcinĩ kwĩna ime itigaitĩke ngeithĩria andũ a biacara a nyama kĩma mũno no merage ũguo mboco igethagwo rũcinĩ kwĩ ime mathiaga mehũgĩte o mũndũ akuĩte ithĩgĩ ithĩgĩ rĩakũ aragania makinya eranĩte thiri yao ndĩkahe kumio na nja ĩngĩ mamwe kwenda kũrigicĩrio umai-inĩ rwĩmbo rwainagwo kĩayũha rwĩmbuguĩrwo gĩthara na ihenya nĩkĩo mũiguaga gĩtwo mbara ya mau itarĩ ndundure tyenyenyekaga kabisa Goyo back to back Ugaiye nandwa nini ndemohei matemo ninye moja eto thutha wa mbara ando moiguaga tarĩ ng'ano iria cia marimũ mbara nĩrĩ mwago na rekethire mũiguage gĩtwo mbara hĩndĩ yarĩ ndathano gũtirĩ warĩ kuo ngende ngĩrũo matigari manjirũngio no mũthĩ ũyũ twĩaha mangĩigua kungoro no kũrũgama matigari mothe geithĩkai harĩa mũrĩ mũthuri wahũrirwo kiuno ũrĩa mũkũmũkũmũ mboco igethagwo rũcinĩ kwĩime ona mũthuri mũkũrũ agĩthiĩ na mũtirima ocereire agĩthiĩ akĩaragĩria nĩ mbara ĩrĩa ahũrirwo kiuno ũrĩa mũkũmũkũmũ wĩathi ũyũ warutirwo hanene muoroto wao matuĩte kaba mathire biũ kaihwanaga icũkũrũ no twĩathe makĩbatithio marĩtwa itoi na imaramari ngai arĩ tha Kenya nĩ tweathire gũtirĩ kiugo matetirwo no matiagũagũire magi marathanaga memogite nyoka ngeithĩria andũ acio nĩ aitũ mũno tũmaĩtagwo tathia nĩ ngatika matimũ na ingĩ nĩ arĩa mararaga marima matingĩakiria mwaki ndogo ndĩkametanĩre nacio nyama ciomithagio na riũa matigari manjirũngi nĩ macokagĩrio ngatho kũigua nĩ maingatire mũngetha igũthana mĩcinga yarĩ ya gwĩthondekera magimara thanaga memogite one yoguo chuma ya zamani mheshimiwa washuka kĩgĩkĩrathanaga kĩogitwo athigani mathiaga no tuko matindaga megatota njũkĩ kĩhũngairũa menyekage rĩnda yaringĩrĩra rita rĩathiago tuko ta nyamũ cia gĩthaka angeri meitinaine cia marigũ
ati ndithuire mumioni ta mumianiriri ona ni riu nguhana kegi kirathanaga kiogitwo Mathiaga mehũgĩte o mũndũ akuĩte ithĩgĩ rĩako aragania makinya eranĩte thiri yao ndĩkahe kumio na nja ĩkĩmamwe kwenda kũrigicĩrio umai-inĩ rwĩmbo rwainagwo kĩayũa rwĩmbugu rwa gĩthara na ihenya nĩkĩo mũiguaga gĩtwo mbara ya mau itarĩ ndundure tyenyenyekaga. Thengiũ mũno Daniel Kamau wa Wanja nĩ rwĩmbo rwega ũguo matigari ma Njirũngi rwĩmbo rwa gũtũririkania harĩa bũrũri ũyũ umĩte tũkaũhe gĩtĩo na tũkahe wĩyathi ũyũ gĩtĩo. Nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwaĩ-inĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Andũ arĩa marĩ hiko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbagĩria njĩra cia kwaranagĩria rĩrĩa mathongomanĩrwo nĩ maũndũ ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero orona kana gũtihania ngoro. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Simon Karanja na mwendwa wake Wanjikũ wa Karanja arĩa nĩ akuma itũra rĩa Rĩruta Ndagoreti ya mũhuro gũkũ Nairobi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 kĩhiko-inĩ kĩao. Mwandĩki witũ Hinaina wa Kamũkwa nĩ arekinyĩte igongona-inĩ rĩu na kũhũndũka na riboti ĩno. Thabarĩ ĩyo ya wendo yambĩrĩirie o ũrĩa andũ macemanagia. Niĩ ndarĩ handũ nyandĩkĩtwo wĩra na nĩ okaga ho rĩu noguo andũ magĩthiaga mũkamenyerana mũkona rĩu gũkũ ti kũmenyana kawaida nĩ hoka ũndũ ũngĩ na rĩrĩa twaingĩririe ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ twendanĩte kinya hĩndĩ ya kuga rĩu no tũikaranie wendo wakũra na kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ tũhĩtanagia ũguo 1 2 3 no tũtirĩ twakĩra nja ya mũrango. Nĩ Wanjikũ Karanja agĩtarĩria thabarĩ ya wendo na kĩhiko na mwendwa wake Simon Karanja kwa ihinda rĩa mĩaka 50 makinyũkithanĩtie kinya gwa ikinya makĩrĩmĩra wendo wao na gũkorwo mũhiano mwega kũrĩ mũingĩ magĩcoka kanitha-inĩ wa PCEA Rĩruta gũcokia ngatho. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũiga mĩaka ĩyo tũikarĩte 50 na mũtumia ũyũ wako agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na agatũrania na ithuĩ kuma rĩrĩa twahikanirie. Rĩu gĩkeno kĩu kĩratũma twende kũmũcokeria ngatho. Maugĩte ona thengia wa gũcemania na mĩhĩnga ĩtiganĩte matigana kwenyenyio arĩ kĩonereria atĩ wendo nĩguo mũnyiginyigi wa kĩhiko. Tani ndanagĩa na accident ngauma kũndũ kũnene itoe ũĩ agarĩho Nairobi na agacoka the following day ngeigua. Yani nĩ maũndũ maingĩ challenges nyingĩ mũtũrĩre no harĩa hanene nĩ kwĩhoka Ngai. Ona tũtianaga kũhĩtania kahĩtania no tũgacoka ithuĩ erĩ tũtirĩ twakorwo na third party atĩ twĩkire ũkorwo tũteithũrane. Na kũrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa marĩ hiko-inĩ kũmanĩrĩria gũkũ makĩenda mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria ihiko. Magĩe na ũhoro wa gũkiranĩrĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia ũyũ ndirĩ ndamũhũra ikobi no nĩ ahĩtagia no nĩ ũhoro wa kwaranĩria mũndũ agetĩkĩra mahĩtia make akarekerwo. Ũguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkiranĩrĩria kuohanĩra ona gũkirĩrĩria maũndũ marĩa maroka. Nĩ kwĩnyihanĩria mwambũrũrũka inyuerĩ mwaneneha niĩ ingĩrakara nĩ gũkira ngiraga na andakira nĩ amenyaga rĩu hau ti hega na nĩ ngĩona nĩ akira na nĩ ngamenya ti hega koguo ngahorera na ngamenya ũrĩa ngũmũthiĩ no ti kũrĩrĩmbũkanĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma Rĩruta Ndagoreti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Hinaina wa Kamũkwa. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo gĩa tekinoronjĩ na ũthuthuria wa kĩrĩu, University wa Mount Kenya ũrĩa ũrĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũrugũrĩtie mũtambo wa robot na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya AI. Robot ĩno ĩrĩkanĩte nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene arutwo arĩa marĩ mathomo-inĩ maya na kũmateithĩrĩria gũkorwo marĩ aigithia oro ũndũ ũmwe na gũcenjania meciria makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũcenjia wa mahinda makĩria maũndũ-inĩ megiĩ tekinoronjĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria.
arutwo mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ merĩkanĩte rĩu no nginyagia matwarane na mahinda nĩguo mahote gũkorwo na ũhotani matukũ-inĩ mokĩte. Nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩ University ya Mount Kenya ĩrugũrĩtie robot ya kĩrĩu ĩrĩ na teknolojĩ ya AI ta ũrĩa ndagĩtarĩ John Kamau aratarĩria. This one will be mainly used for research where students can be able to test and develop new algorithms, train it to do new tasks, train it to understand new languages and can also be trained to speak. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga nĩ ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene mathomo matiganĩte nĩguo kũhĩmbĩria teknolojĩ na arutwo makorwo na mweke wa kuongerera ũũgĩ wao. To definitely excite the students in terms of their practical aspect. It's not only going to be theory, it's going to be the practical from our dental labs to our engineering lab and to now our ICT labs. This is going to be a practical learning. Mwanene wake Professor Simon Gisharu augĩte teknolojĩ ya AI nĩ gĩtugĩ kĩnene makĩria harĩ arutwo a university gwakinya nĩ gũtabania ũthuthuria na ũthundũri na he bata maigiritanie na maũndũ mekũmateithia. Launch of the robotics is actually just one of them. When you look at the dental lab, the machines that we have actually put on the table are all AI driven, where you can actually be able to take the scan of somebody's mouth and be able to commission the making of a tooth for that particular patient. Gwokire ũguo arutwo thukuru-inĩ ĩyo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ta rĩrĩa rĩkũmateithĩrĩria kuongerera ũũgĩ wao. We use real world situations whatever that you're learning in class, so we learn the theory part, but with the robot we get to see the practical part, like understanding the robotic operating system and the languages that are used in programming our robots. Chance to also go to Europe some few months ago, and we did not see this. Seeing this in our university is something that is really amazing, and seeing it at home makes it more special, and I think it's an opportunity for us to utilize the time. Shesheni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Matemo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thinacara thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guoyo nĩ tate. Guoyo nĩ tate. Ndũgatigwo na thutha, ndigĩtia nini mũno neane ciringi 50,000 cia Changamkia Krisi. Come on.
Gogoyo Gospel ithaa igima tondu tuga kimya ni kanitha na Gogoyo ithaa ria mucori koragwo nyimbo ici cia tene njoga cia gospel aya metagwo Gospel Nation andu aria athingu tawe muthikiriria kuneana besha hura star 236 star 2 hash yoria chioria one grip 50 Hotani diretha wa shiringi 50,000 one namuna hiyo. Halo, uhoro waku? Acha Timoru. Ni wega muno, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ndĩraguta kuma kwa Inoro FM. Okay. Ndĩraria naũ? Uraria na Zadayo Maina. Riu Zadayo Maina wa Kĩarie rĩ. Wĩ kĩndũ wona thimũ-inĩ yaku? Ndirorete. No nĩ ngũkĩrora. Thimũ yaku ĩna mbeca Maina. Aya nĩguo. Ni mbeca njega, mbeca theru cia Changamkia Krisi. Nĩ mwega hĩndĩ ciothe Inoro rĩtũre. No uhote kurora message tukĩaragia? Gaka gako gatingĩroreka no nĩ ndagĩ na wĩtĩkio tondũ rĩrĩ. Ndĩ hakuhĩ na Kameme. Ndĩ hakuhĩ na Inoro na ndĩrakũigua wega. Bas, koguo nĩ wekĩra mũkonde ũhoro ũcio. Ndĩrekĩra mũkonde Ngai akũrathime. Ngai mũrathime na ndĩrathime Inoro mũno makĩria. Amen. Rĩu Maina rĩ. Mbeca icio wahotana ona no ũgũre thimũ ĩno ya mũhambato. Nĩguo. Icio kũrĩa thigũkũ wega. Na ũngĩenda kũgĩa nginya ya mũhambato no ũgĩe nayo. Ngai amũrathima. Amen. Ũtanathiĩ ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ kĩũria ta kĩrĩkũ ũguo woririo thĩinĩ wa Changamkia Krisi? Gwĩtio kĩa mbere rĩ. Gwĩtio mwambĩrĩria wa Inoro nũ? Akiuga nĩ SK Macharia. Nĩguo. Agĩcoka ndorio kĩngĩ gĩa kĩ? Njĩra kĩu kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ ũririo? SK nĩ ndakwĩra nĩ wanjĩra no mwambĩrĩria wa Inoro FM, kĩu nĩ ũcokirie wega tondũ na macini yakwa ĩranjĩra ugire nĩ Dr. SK Macharia. Exactly, na nĩ ndorio kĩngĩ ndacokia Raspia. Rĩu nĩkĩo we wahotana ciringi 50,000 tũgĩtatia Gogoyo cia Changamkia Krisi. Thank you very much. God bless you.
And God bless you too. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Zadayo Maina Kĩari. Hena no wende kũgeithia mũndũ Kĩari? Maina? No nyende kũgeithia mwarĩ wa maitũ wĩ harĩa Kĩire. Wĩtagwo Veronica Wairimũ. Nĩguo. Nĩtũragira nake maũndũ maingĩ gũkũ mũciĩ. Ageithĩke mũno mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. O ũndũ ũmwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Thank you very much. Asante sana ukuhinya *236*2# weyuria ciuria twaguo waigua mundu gwitwo Zadayo Maina wa Kĩari eka uhotane shiringi 50 cia changamkia Krisi *236*2#. Guboyo ne tate. Kiambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwaku warĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ na wacũthĩrĩria thutha wa gũkĩona mĩago ya gũkũ thĩ na ikeno cia thĩ ĩno ngĩriganĩrwo. Nyota na mĩnoga mĩingĩ makoimana kĩ. Hingo ya kũgaya ikeno cia matu-inĩ no rĩu ũrĩ thĩno wahota mbara-inĩ na magerio maingĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndũkagathĩrĩrio urũke gĩtĩ-inĩ hamwe na Jesũ kabisa. Guboyo ne tate. rũgendo-inĩ rwakwa rwa mathĩna maingĩ ngoro yakwa tiga kwĩrorera thĩna arĩa meroreire makĩũrwo nĩ muoyo ng'aragu na nyota na mĩnoga mĩingĩ makoimana kĩ.
kabisa. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable George Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Muciĩ watu ginotana. Gugoyo nĩ tate. Gugoyo nĩ tate. Quiero que yo que
thaa 11:30 Shaga wako kizi no timekeeper wito kiungano-inĩ gĩkĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgatema kĩhingo kamaitho Gogoyo Gospel Elizabeth Nyambere Yesu muthamaki wathina withoro ni wethayo wakwa na gikeno gĩakwa gikeno ya mũgate rũgendo-inĩ na noyo kae muoyo ndakinya igũrũ yete mũgate kaigua kamaitho ũrĩa irarutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya kabisa. Muria mugate muhinguke maitho Muthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithira arĩa marĩraga magirio maithori na arĩa mahũthagĩra na muoyo nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ yete mũgate kaigua kamaitho ũrĩa irarutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mekire atĩa mamũmenya nĩkũ makama makire kana hathire atĩa no wega story kau gwathire atĩa mamũmenya referee mwenyewe ndũnjĩre Yesu igire nini mũgate wa muoyo arutwo marĩga kũrĩa makĩondoka Petro akĩra Mwathani tũtigũthiĩ iwe wĩna muoyo wa tene na tene yete mũgate kaigua kamaitho ũrĩa irarutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya kabisa. ndĩrageria kwĩimagine ũrĩa mekire mamũmenya o rĩmwe atĩ Ngai nĩwe o thutha wa kũrĩa mũgate thengio Joseph Kerito wa Metumi agarũrũkĩre arĩa matithagia gũtirĩ rĩma agarũrũkĩre ndũkamacũthĩrĩria wĩhoke Jesũ tondũ ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio yete mũgate kaigua kamaitho ũrĩa irarutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Gogoyo Gospel ithaa igima rĩa kũgoca Ngai na kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũmenyerera kiumia kĩu gĩathira tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ ona kĩo atwararamĩrie mĩhaka Rĩrĩa Jesũ akũiga wĩra nĩ wathira gũkaya kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndoĩ na warĩa mamũĩ mamũthagania hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thambi mũciĩ-inĩ yete mũgate kaigua kamaitho ũrĩa irarutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ũcio mũgate nĩ tũkũũrĩa kaigua kamaitho ũrĩa irarutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gucokia down memory lane
Gogoyo back to back. Vivo
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Ngugoyo nĩ tate. Ngugoyo nĩ tate. Kita
Gugoyo ne tate. Kabisa. Gogoyo back to back. Gogoyo ne tate.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Muciĩ watu ginotana na titagoko kuma guothi na cere tigetie ndagĩka 6. Thengio mũno Chege wa Cookies, we nĩwe uma timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa ndagĩka 6 nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thutha ũcio nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Ĩni aya ĩnĩ kĩnayo rari ũtekereirwo microphone. Kohana atia Jeff? Ndina uru korwo atia? Nĩ kwega mũno ndire na uru. Yes sir. Nĩ ndona nĩ woka. Ndakinya. Na mũgeni. Tuna mũndũ etagwo Kĩmani. Nĩguo. Aini. Nĩ we Kĩmani kwao nĩ mohoro. Nĩ anjĩrire ũguo. By the way Kĩmani ndamũmenyire tene mũno. Ona tarĩ na ndigũcio nĩ wamũmenyete kumenya. Haya, ni njugaga ndauma Kiambu nyũmba rĩ, ndathire gũkombora nyũmba Nairobi. Nĩguo. Ngĩkora mũndũ ũrĩa ũrangomborithia nyũmba agent etagwo Kĩmani. Agĩkĩngomborithia nyũmba for a while kuma 2012 nginya ndaumire kũu 2020. Mĩaka 8. Nĩwe ũyũ? Nĩwe ũyũ rĩu. Hĩndĩ rĩu arĩ mwanake mũni nguci hĩndĩ wakorwo KU. Nĩguo. Mathoma na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Samson. Ndĩndĩ mũcimu wa kũrĩa Kĩharũ. Agũtwarithagia atĩa hĩndĩ ĩyo agent waku? Ndarĩ mũru atagĩkorwo athũkĩte thutha ũyũ. Nĩguo. Andũ a Moro tũkorwo tũrĩ andũ ega mũno. Tũkiragĩrĩria. Ona mĩeri 3 mĩeri 4. Aca nani rĩ, nani no akwĩre wega. By the way no akwĩre wega. Tenant ũrĩa warĩ mwega mũno. Nĩwe. Nĩ niĩ. Ndwacerithagĩria. Aca. By the way niĩ. We nama. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Na andũ othe mangomborithĩtie nyũmba no makwĩre. Ngĩhinga icio. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ. Ũtarĩ na gwa gũkoma rĩ, ndũĩ kĩndũ ũngĩthũkũma. Ũguo mbia ciaingĩra cia mbere. Wambe ũnengere mwene kĩrĩa gĩgĩake. Na rĩu tondũ ũhoro ũcio ndirĩ na ũira naguo, ngwĩtĩkia ũguo. No andũ othe arĩa Kĩmani ũhoro ũcio nĩ wama? Ũcio nĩ wama. Mweri 5 akoragwo arĩhĩte. Mũthuri ũyũ rĩ. Ona nĩwe wandũmagĩra rĩthiti ndĩti 5 itakinyĩte. Nĩguo. Karĩ nyũmba iria ciana haha kĩrĩa cia 3,000. Karaga nyũmba ya makũmi we. By the way nĩwe baigalĩrĩre. Ĩyo nyũmba rĩ, ĩyo nĩyo yarĩ nyũmba yakwa ya mbere kũrĩha. Goro mũno. Warĩhaga mbia cigana? Ndarĩhaga 33. 33? Acha. Ukaruta 33 iko. 33,000. Acha. 33,000. Ĩyo nyũmba. In a gated community estate. Yes. 33,000. Na by the way, ngiuma hau rĩ, ndĩragũrire nyũmba ĩyo ĩ 60. Yes. Gated community. Oh, nĩ ndecirĩria somewhere along Thika Road. Yes. Andũ hena rĩtwa rĩ igweta we. Mũno. Kũu nĩ kũndai, by the way kũu nĩ kũndai kara mĩaka ĩyo 8 years. Jeff no akagĩria mbeca tene. By the way niĩ rĩ, mbeca tũtitwarana nacio. By the way. We nĩ ndona we ndũhĩtũkĩire kwa ũkĩa. Bana nyũmba nĩ. Nĩkĩ ngũra gwitũ the Mandak ndĩ landlord. Kida wega. Nĩ ndaria mũciaca. Tũroka nĩ rũciũ rũcinĩ kũrĩ Inoro TV. Bye bye.